igũrũ tanĩrĩkĩine rĩrũgarũge, nayo thĩ gĩthekene gĩcanjamũke, iria rĩrĩ inene narĩo rĩrurume, rũhuho rũkayũrũrũke nĩ gũkena. Irahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe, rahai Jehova mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, ũkaina ihaki mũgĩtũnyenja-inĩ ciake. Naiguo rwĩmbo rũrĩa rwĩ rwega? Nĩ rwega. Nĩ niĩ nyinĩte. Haya, nĩ Rwĩmbo nĩ rwega. Daniel Kambũri. Na rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ rĩrĩ, ũngĩenda rũrĩrage thimũ-inĩ yaku rĩ, nĩ rũrĩ kĩndũ gĩtagwo skiza. Ũthiaga ũkandĩka, ũthiaga kwa message ũkandĩka rĩtwa rĩu skiza, ũgacoka ũga space, githĩ ndũĩ kanyamũ karĩa kahihinyagwo ga gũ space? Nĩ njũĩ. Wona wa space rĩ, ũkandĩka kodi ĩyo. Kodi ĩyo nĩyo tũrenda kũhe mwĩroreri witũ onake. Nĩ 71229019. 712290 na 19. Ũgatũma kwĩ 811. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania, mũthenya wa kĩrathimo. Twĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kabati. Githĩ gũgũ ti Kabati? Nĩ Kabati. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live. Na gũkũ nĩ tuonete Ngai mũno. By the way, gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Ithuĩ ndagĩtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Kũrĩ atumia a marika maku thaa ici me thibitarĩ. Kũrĩ atumia a marika maku thaa ici marathika ciana ciao. Ithuĩ ciana citũ githĩ citirĩ muoyo. Kũrĩ ciana cia marika maya ciĩ mathibitarĩ, ingĩ nĩ ciorire mĩciĩ, ingĩ ciĩ kũrĩa Nairobi street-inĩ. No citũ rĩ, Ngai agacicokanĩrĩria tondũ nĩ Ngai mũthingu. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, ona icio ciĩ na kũu rĩ, acicokie na mũciĩ. O mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. No ũmũthĩ tũkire gũcera gũkũ Naivasha, atumia maratwĩtire marakorwo matarĩ na ũhoti wa gũka kũrĩa Nairobi. Na ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgĩkana nĩ tũgũka kwanyu. Na ũndũ ũyũ nĩ ndĩrawaria mũno na ngaũkinyĩrĩria wega na kinyi. Ngai arorathima kambuni ya Diamond Keys. Diamond Keys matongoretio nĩ director wao wĩtagwo Fini. Hĩndĩ ĩrĩa mareroragĩra mĩtambo ĩno itũ, nĩ mararingirwo mũno nĩ tha, nĩ tondũ ũrĩa tũroka haha tũkaheana mateta maitũ na mathĩna marĩa twĩ namo, na maratũhũrĩra thimũ, na mũthenya wa ũmũthĩ marauga megũtirania na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ na ũrĩa wothe tũgũkorwo tũgĩka, nĩ megũkorwo makĩrũgamĩrĩra expenses ciothe. Na by the way mendagia mĩgũnda, mena mĩgũnda kũrĩa Kamuru, Juja, Kithimani, Malindi, kũrĩa Ruiru, na mĩgũnda yao ndũrathi na mbia, aca, na ĩna nginya taitũ. Ũrathi na kĩrĩa wĩnakĩo mũhuko-inĩ waku, ũgathi kwao wobici, wathi wobici ũkaria nao, mũgabangana nao ũrĩa ũrĩrĩhaga. Na namba yao ya thimũ ya wobici nĩ 0714 39 88 88. Harĩ ũndũ itarariganĩrwo mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngiuga ũguo, ũmũthĩ tũkĩte nginya na mũtungatĩri witũ etagwo mũtungatĩri Kahonoki. Mũtungatĩri Kahonoki nĩ tũkire nake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ egũka haha tondũ atumia arĩa maratũhũrĩire thimũ maratwĩrire nĩ maranyotera mũno kũhoerwo na gwĩkwo deliverance nĩ mũhoi Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai. Ndauga ũguo nĩgetha we ũratwĩrorera tũkĩrĩkĩria nĩ ũkuona hagĩa na ũgarũrũku kana no tiganu o ũrĩa tũkoragwo tũgĩka. Ũguo tũkĩrĩkia rũgano rwa mũtumia ũyũ na mwana ũyũ wake, nĩ tũgũka na mũtungatĩri haha nĩgetha arie na mũciĩ ũyũ kana na bamĩrĩ ĩno na agwete ciugo kwĩ Ngai nĩgetha bamĩrĩ ĩno yone Ngai. Rĩu rĩ mũrĩega? Tũrega. Na mũcanjamũke. Amen. Wĩtagwo atĩa? Wangari. Ta mĩĩra ũrĩa wĩtagwo? Njĩtagwo Wangari wa Kamau. Kamau nũ? Nĩ baba. Nĩ baba. Iwe nawe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Susan Mumbi wa Mwangi. Wa Mwangi. We Mwangi nĩ baba? Nĩ baba. Nĩ baba? Aiya, nĩ wagenire ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũiko ugire mũndũ nĩetĩkaga mwĩto no nĩ arekaga ũrĩa angĩthiĩ kwĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩratwĩtire, ithuĩ no makinya tũroire, tũhotithĩtio nĩ Ngai, na acio ndakũgwetera matũnyitĩrĩire tũkahota gũka gũkũ Diamond Keys nĩkĩo tũkire. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda atĩrĩrĩ, twanjĩrĩrie rũgano rwanyu, tũtikae gũte mathaa, tũcoke twanĩrĩre
ngoma aconoke Aconoke. no athikiriria na tutikagie na guoya aca tumbure na mana roho wa Ngai tondu ika ya muico haha ni hari hoyo ni ndungata ya Ngai ndungata etendaga itheru muthinjiri Ngai muitiririe maguta muthinjiri Ngai amurutite kundu kunene nigetha agakinyira haha kurutaga wira uyu kuria twambirire nawe twambiririe rugano ruo kahora nginya haria tukurikiria karibu sana. Asante. Yes. Hamari twajitagwo Susan Mumbi. Susan Mumbi. Togwo Mwaigwa wa Mwangi. Yes. Na njiarĩirwo Naivasha district. Aciari akwa nĩ macokire magĩthama. Yes. Na tũgĩthiĩ Kinangũbu. Engineer. Njĩra ya gũthiĩ kwa Ng'othi no ndũgũkinya kwa Ng'othi. Ndũkĩingagĩrĩra harĩa Burai. Engineer ũkwambata junction. Wambate na bara ĩyo ũthiĩ ũtige njĩra ya gũthiĩ Mũrũngarũ. Branch ĩthiĩ kumĩrĩria Engineer Center. We Engineer Center nĩ gũtiga bara ya gũthiĩ Njabine. Ũhane ta ũrathiĩ na Ndũnyũ Njerũ na Karaugu. By the way. Wakinya gagarũ ke hau wambatĩrĩra rĩ ndũgũthi mũno hau nĩho haitũ. Okay. That's good. Na mami etagwo Mary Wairimu na baba etagwo Peter Mwangi. Na nĩ tũciarĩtwo tũrĩ mũgwanja. Tũrĩ airĩtu atano na anake erĩ. Na mũciĩ ũcio nĩ ni wa kerĩ. Mbere yakwa hena mũirĩtu na niĩ. Na mami waya nĩwe wĩ thutha wakwa. Uyu ni mwana wa mwaro wa nyũkwa agwĩtaga tata. Yanjĩtaga tata. That's good. No atarĩ ho nĩ niĩ ngoragwo in charge wao maũndũ marĩa mothe marenda nĩ ũrĩ nyina ndirio mamu wao. Yes. Na nĩkĩo tũkĩte haha. Actually ingĩtua kuga kuma kĩhumo gitu nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Kuma kũrĩ aciari tũgoka ithuĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩrona nĩ ũroka ũhutĩtie kinya ciana citũ. Na nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno. Na nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Na nĩkĩo mũtũmĩtwo. No Ngai ũtemete njĩra. Nĩgetha tuone kana maũndũ maya nĩ megũkinya mũico. Tondũ ingĩtua kwambĩrĩria kĩhumo gitu baba na mami matikoragwo hamwe. Ndaingĩra kũrĩ ithuĩ arĩa tũciarĩirwo nao gũtirĩ mũndũ wĩna mũtumia na gũtirĩ mũndũ wĩna mũthuri. Na ũndũ ũcio nĩ ũkĩte rĩu kahana ta ũngĩkinya gwĩ ciana citũ no nĩ tũrarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ tũgĩtecekete mũno magerio maingĩ nĩ tũthiĩrĩirwo kinya kwaganga nĩgetha tũtigathereme gũtirĩ mũciĩ waikarĩte wega ta witũ. No hagire mũndũ ũmwe wa family nĩ tũthiĩ tũmũkũranĩte nĩwe mwene maũndũ maya mothe. Agathiĩ arĩte agĩcikĩrĩa aciari itũ magĩtigana. Tũrathiĩ na ithuĩ tũtiganĩte tũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũthuri na twĩna ciana. Na ciana icio nĩ irenda mabataro. Na nĩ tũgĩthiĩte twĩyũmĩrĩirie nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na kinyagia hau tũkinyĩte. Rĩu family itũ ihana ũguo. Rĩu tũtige tũingĩre mĩciĩ itũ rĩu ithuĩ. Na mũno mũno nyingĩre mũciĩ wa mwarĩ wa maitũ. Rĩu nyina woĩ. Mwarĩ wa maitũ nĩ atecekete kũigana wega biũ. Na thutha wakwa nĩ ahikire mbere yakwa. Na akĩhika akiuma Kinangũbu akĩhika Moro. Handũ hetagwo aca ti Moro. Na gwĩtagwo atĩa? Moro handũ hetagwo Moto. Na tondũ no ndendete sister yakwa rĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũthiĩ kũmenya kũrĩa ahikire. Na nĩ twatecekire mũno twĩna mũrũ wa maitũ tondũ tũtioĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ithuĩ no ngari twaingĩrire tũgĩthiĩ kinya kuo. Na nĩ tuorire tondũ twakinyire Moro taũni ta mathaa mũgwanja. No gwake mũciĩ twakinyaga thinacara ya hwaĩ-inĩ. Nĩ tondũ nĩ twaurĩirwo. Ũrĩa o maugaga kwambata rũgongo ithuĩ twĩ rũgongo nĩ kwambata. Nao moĩ rũgongo nĩ gwĩka atĩa. Rĩu harĩa twaigĩirwo nĩ ngari rĩ. Mwathire rũgongo. Twathire gũikũrũka. No moĩ nĩ gwĩka atĩa. Nĩ twakiurire mũno. Rĩu twĩ handũ twĩragwo atĩ nona haha mũrĩ. Kũu mũrona kũu rĩ kũu nĩkuo mũrathiĩ. Na tũtikinya njĩra. Nĩ twaurĩirwo mũno. No Ngai no mwega no mwĩhokeku tondũ nĩ twakinyire. No rĩrĩa ndakinyire kũu nĩ ndaiguire kĩeha na maithori mũno. Nĩ gũkora mwarĩ wa maitũ ũrĩa aikaraga. Niĩ nĩ twaingĩrire kũu no nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha no ngĩkiuga haithuĩ tondũ mĩaka yakwa yakĩrĩ na thakame ĩragwo nĩ nditũ kwĩ maĩ. Niĩ njarie nĩ atecekete mũno kũigana. Ndathire ngĩkora kinya karaĩ ndangĩhota kwĩgũrĩra. Aratini mũtũngi nuthu. Okorwo nĩ tawa gũtirĩ tawa kũu. Okorwo nĩ tawa nĩ ũkĩrĩ ho no ndũrĩ ngirathi.
nĩ twaikarire mũno na thĩna mũingĩ mũno tondũ twathire kũ mũthenya wa Juma. Kiumia nĩ twacokire tũkĩroka rũcinĩ tũkĩmwĩreharĩrie na tũgĩthiĩ taũni na tũkĩmũgũrĩra kĩrĩa twahotithirio. Tũgĩikara thikũ 2 tũgĩcoka. Na nĩ maikarire mũno magĩthĩnanagia na kũu ahikĩte aciari na kĩ. Gũgakinya handũ aciari kũu ahikĩte nĩ mekũmũingata. Aume kũu na ciana ciake na ng'ombe ciake na kila kĩndũ. Na maramũingata ti atĩ nĩ ũrĩa marĩa tongu. Ti gũtonga. Mwarĩ maitũ nĩ acokire akiuma handũ agĩthiĩ agĩkombora nyũmba. Harĩa naho akomborire nyũmba rĩ athĩnagio kinyania ici. Koguo nyũmba ĩrĩa makomaga kinya ng'ombe kũu thĩinĩ. Ng'ombe ĩraingĩra ta mũndũ hwaĩ-inĩ. Na ĩrĩhingũrĩrwo rũcinĩ. Makomaga nyũmba ĩmwe na ng'ombe. No nĩ agĩthire ũguo agĩthiĩ na maũndũ magĩthiĩ. No kwĩ Karona yarĩ ya 27 nĩ yakĩrũirwo mũno na makiuma Moro. Na magĩũka. Niĩ tondũ ndagĩikaragwo Naivasha nĩ ndamanyitire ũgeni gwakwa na magĩikara. Macoka macokanĩrĩria haha marĩ mahetwo gũikaro kuma 27. Haha marĩ. Nĩho arereire twana tũtũ twake nĩ tondũ tũthomeire Kabati primary na haha thutha. Nĩho atũrereire. Ona mathĩna na wĩra wa kwandĩkwo, wĩra wa gũbutwo, agabutwo gũkũ agetha wĩra gwa kambuni ũguo. Na ona nginya ona hau arĩ thaa ici. Wĩra-inĩ kwa mahũa no nĩ arora thaa irake rĩa gũkinya aumĩre oke oe mũrigo athi akendie nĩgetha mbeca cigane. Na thĩna ũcio wothe wokĩra rĩrĩ mwarĩ wa nyina no ũrĩa wĩ thutha wake. Mwarĩ wa nyina no ũrĩa wĩ thutha wake. Ena ciana cigana? Ena ciana 4 no kamwe nĩ gapacĩte rĩu kau ndĩronda guka harĩ rĩu atigĩtwo na 3. Rĩu harĩa hakinyire rĩu mũico harĩa sister yakwa aratecekire piũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa nyina na Wangari arwarire. Na tondũ arwara rĩ ti ndwari tũngiuga twerirwo ona tũrĩ twathi thibitarĩ tũkĩrwo arwarĩte haha. Athimwo kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga. Na nĩ twathĩnĩkire mũno. O niĩ tũkoyana tũkauma haha tũgathiĩ Moro kũrĩa sister yakwa ahikĩte. Tũkarore kana kwĩ maũndũ. Kũrĩa ahikĩte. Gũkũ mwathiĩte. Gũkũ twathiĩte. Tũgathiĩ tũgaikara thĩ na aciari. Tukamera tuoka kũgĩkorwo mwana ũyũ nĩ amahĩtĩri kana ona mwarĩ wa maitũ nĩ ahĩtĩtie rĩ mũrekane nĩgetha tuone mũrimũ ũyũ wa mwana ũyũ rĩ kana nĩ ũgwĩka atĩa. O magakiuga matirĩ na thĩna tũgacoka. O niĩ ngoka tukoyana tũgathi kũrĩa niĩ njiarĩtwo Kĩnangobu. Kũrĩa kwa mamu wanyu. Na tondũ marĩ oho na kila mũndũ nĩagĩikara tũkambĩrĩra kwa mami tondũ nĩwe ũtuĩtwo mwana ũcio. Tũkĩmũria mami gwĩkinyĩrĩra hena ũndũ mwana ũyũ akũhĩtĩirie rĩ ũmũreke kana mwarigua kũhĩtĩirie rĩ ũmũrekere nĩgetha tũrore kĩhumo kĩa ndwari ya mwana ũrĩkũ nĩ tondũ ndĩrakĩoneka. Nĩ akiugire ndarĩ na akiuga we thĩinĩ wa ngoro yake ndarĩ. Tukiuma hau tũgĩthiĩ gwĩ baba na kũu nĩkuo twararire. Nake akiuga ũguo ndarĩ na thĩna na mwana ũcio nĩ amwendete mũno na akĩmũrathima. Ithuĩ tũgĩcoka o gũkũ. Mwana ũcio nĩ okire akĩhĩrĩrwo agakoma thibitarĩ district Mweri akauma. Tũgĩthiĩ tũkerwo mwana ũyũ hatirĩ kĩndũ kĩroneka agoka. Niĩ gũkũ tũrĩ ona ti rĩmwe ndanoka thaa 6 cia ũtukũ nĩ tondũ mwana nĩ ehĩirwo na mwarĩ wa maitũ ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩta no niĩ. Na mũno mũciĩ ũrĩa warĩ wa kabiũ. Nĩma gũtiraumaga nja no niĩ nĩ ndaumaga na ndaumaga nĩ ũndũ wa Ngai na ndakinyaga gũkũ nĩ Ngai. Tondũ mwana ũcio arakaya akauga njĩtĩra tata. Wona woka ũgoka ũgakora mwana ũcio omithĩtio kũmithio kũmagario ũguo. Mũkahoya akarelax. Mũthenya ũngĩ matuma wakahũra thimũ akanjĩra wĩki ithuĩ tũrathire thibitarĩ ũtukũ watũtiga. Ahana atari ngagĩcoka ũkuo. Nĩ aratecekire mũno mwana ũcio tondũ aratecekire kĩrathi gĩothe kĩa form 3 na kinya form 4. No twetha ũhoro nĩ gwatuĩkire nĩ kũrĩ chain ya kairĩtu kau yoirwo roka-inĩ yake na igĩtwarwo kũrĩa yatwarirwo. Rĩu reke tũthiĩ kahora rĩu. Mwatuĩririe naũ? Twatuĩririe no rĩrĩa twathĩnĩkire mũno nĩ twethire pastor ũngĩ kamwana ũcio deliverance. Na athi ahoya mwana ũcio nĩwe waugire na kanua gake. Akiuga he mũirĩtu wathire roka-inĩ yake na agĩkua nĩ chain kana nĩ rosary. Yarĩ rosary. Rũthari tondũ tũthomaga Catholic. Rĩu akiũthondeka ũkoro kabango. Akĩoya. Na kũrĩa atwarire rĩ nĩ atanjire ciana icio ciothe na ciarĩ cukuru ũrĩkũ ũcio.
nicio ciena maundu mariku ni twakigeririe muno gutwara mwana ucio kinya deliverance kinya ki na niguo ateceka miaka iyo iri oho kwi December ya 2019 2020 ni twathire kuria mami witu aciaritwo tukigua kamuhwa niku Kiambu giki kia Githunguri tukigua kamuhwa ati he maruta marutitwo na marutitwo na mbere etagiriire odd number tuge ako ni 5 7 wanyita tuthio kahora maruta maya ri ni ma mburi kana ni ruracio ruracagio kiacio kana ni maruta mariku marutirwo ni ta ruracio no ruracio ruru rukaga gutwarwo na mbere yagiriire tondu gutwikaga mami athire na 7,000 koguo ciabati gwikirwo 3,000 nigetha ihinge namba njega 10,000 ithiru hindi yo twathi December yo tuoyanire ni ithuĩ na ciana citu na mami tugithikinya kuo tugikora a mama tukiruta mbeca ire ni tondu no turetha thina wa mwana uria tukiruta mbeca ire ciringi 3,000 a mama ni mamwira niguo kwa mami gwekitwo ni mama uria mukuru niwe twakorire niwe wamuhera rugano ru agitwira turute ciringi 3,000 nigetha ithabu rĩrĩa rĩtĩke namba 10 tareke tuthio kahora no amwirire namba ĩno yarutirwo ndiarutire uria yagiriire ni mama uguo ni mama wanyu uguo na korwo tiguo kwari mama wanyu niwe wamuhingica kana ona ngoro niguo kwari mama wanyu niwe wamuteithia na tukiruta na niguo kwari mweri 31 December nigetha turuge mwaka wa 2020 na tugikiruta tugicoka tukira mama kwikorwo kwina undu mwana ucio angikorwo amuheirie yani ithu twathia tukihoya murekera kurekerwo nigetha turore kihumo kia mwana uriku na tondu mwana ucio ni ari na ruo mwana ucio ndangietwarire na noigwa ni mundu mugima uramuoya na iguru umurute njote riwa umwe na iguru umucoki nyumba ari na miaka igana ari na 18 ni mwana mugima na ni igwaga kinya cai ni tondu ni ugati ni ndiramuthinia kamutangire kathiga ikare na baba kure ikaraga riu yani wakiona mwana ucio akinya handu ni arecokia so ni nderaga gera ta sister yako ngamuna ti reke tugerie kuria tungiona thina wa mwana uriku na nikio twagithire kuna tukiruta ni twacokire tugicoka na tukiona bado mwana ucio ndaneka atia ndanagacira ni twakendire kumenya kihumo fi ni kwi muhindi yo twamana ku mwana ucio nacokire yuka na agikoma thibitari agathondekwo gutiri murimu uroneka agathondekwo gutiri murimu uroneka na kinya ona mwari wa maitu indira ciothe igire ni ciathirire ni tondu no kuruta watu moguku no mbia gatumwa Nairobi no mbeca ni twacokire tukihorera kaire tukauga kikoma thibitari guku na nigacokire gagipasi kwi last year mweri 19 wetatu mwana wa miaka 18 mwana wa miaka 18 atutikire thina ni twakimwetheire kaburi arohuruka handu hega na tukimuhurukia riu mathina mokiti uguo na muciu ni ukoragwo ni yani magoma nyingi ni ciuka thini wa gikaro giki na ni magiaga twa no mugikara ta muikare muigwe guku iguru kuratengere gukimanya uki uguo matumagirwo kinya ndinoho ni urona gukura uko kuhana ona no mage kinya guikara niguo ngwendaga kukuria atiri guku ndinoho iru makona gutikire kwa ndinoho ni ona mwe nyumba maikarite uguo ni ugucikora igithi mama ciona have ta ni kuthumburwo na njira ciothe tareke jurie o kahora ugire witagwo wa Mwangi gachaini gaka koyo gatwarwo mugire karutirwo roka gagitwarwo koiroroka iyo na before eko deliverance ri riu niguo mathi mucii uguo twi nyumba konania ni taroyo akinjira Wangari ona karora ngona ni ndirona undu akituria atiri manurize ni njuri atiriri kimemia ni mbaya kimemia riu no pastor tutikuga ni wa kanitha iriko tukamwira toni ndathomagira cukuru yake riu ni uria tondegwa gossip ri ndari mwega tukimwira hapana si mzuri ati unajua msichana wa mtoto wake anataka nikuwe rafiki yake
na anajaribiki sana vile tutakuwa rafiki na yeye. Na akatuma msichana mwingine achukue rosari yangu akampea. Huwa tukimuulia Kai, na kwa nini huko umetuambia muda yote? Ndio saizi ndio ninaanza kuona, nenda hivi nikikumbuka mambo hivi. Nikiona vile iliendelea. Uno hau no arauga no araitwo. Tukahoya twahoya ri cikana ta ciroro ni hinya. Matiga kuhoya thaa thita ni athire. Alicoka thaa kenda. Na twinake yakuirwo ni maroho. Muramenya atia ni akuirwo? Ona ngimwika ati o ndaraigua na ikarite o. Athiaga ihinda rigana atia? Eguthi thaa thita. Gwakinya thaa thita, yani aikarite hau no urone hau no ndari, ona ngimwita mwike atia ndangiteka. Riu gwakinya thaa kenda ri kaigua nimechoka. Ukamwambia umechoka kwa nini? Ulikuwa wapi? Kwani ni nini mbaya? Mimi naona nilikuwa mahali msituni hivi kunakaa hivi na hivi. Tukamwambia elimu unaombaga? Ninaombaga. Lakini nafika mahali naona nimechoka. Mimi nashinda kwani nini nilifanyia Mungu na vile naombaga? Nimeenda Heaven's Gate, nimeenda wapi? Bado vitu zinanifuata. Tukimwambia elimu wewe, unaona ukiomba, hebu kumbusha Mungu mambo zenye umemfanyia. Agatera ni sawa. Wakinya ruciinĩ rĩu nĩ twatigagwo nake sister akwa ũyũ wa gatatũ rĩ athiaga kwendi meroni. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ mũciare ndagĩrĩire mwana gũkũ gwitũ. Rĩu twatigagwo nake ũkĩganga rĩ mimi nina nyongo kwĩ kĩndũ rũciinĩ tukamũhoera baba aitũ maita mũgwanja agatwĩra bado wananinyonga akina atũirĩtu tũu. Acio mathomaga nao? Mathoma nake kĩrathi. Nĩo arauga maramũita? Na amejificha uso nisiwajue. Lakini mimi naomba Mungu niwajue. Aikarĩte rĩ akambi kũmagweta ũmwe kwa ũmwe. Tukiona aca mama akĩra mũrata wake marutaga nake wĩra mũnini wa pastor. Akĩingĩra ihoya-inĩ. Aingĩra ihoya-inĩ rĩ akĩmuonia kanitha ĩrĩa tũgũthiĩ deliverance. Kwarĩ Saturday. Rĩu gwakĩaga gwĩ Sunday rĩu akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ ndona kanitha ĩrĩa tũgũthiĩ deliverance na mũtigakĩrie kĩndũ thaa ithano. Ithuĩ na sister akwa tũgĩtigĩra mami mwana mena sister akwa ũcio wa pastor. Tũkĩũrũra tũgĩetha kanitha ĩyo twerirwo tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ twathiaga tũkĩũragĩrĩria. No amwĩrire kanitha ĩyo? No amwĩrire mũthi kanitha ĩyo? Mũtumia ũngĩ mũnini wa pastor atwĩre tũthi kanitha ya Mũturũkana na ĩna Njarũmi. No ndanero rĩtwa rĩu akĩhoya atwĩre ndanero rĩtwa no. Rĩu tũikara rĩ erirwo nĩ Ngai? Rĩu akĩhoya akĩonio. No nderirwo nĩ kanitha ĩrĩkũ? Nderirwo nĩ kanitha ĩrĩkũ? Erirwo Mũturũkana wĩna Njarũmi? Wĩna Njarũmi na Egabati. Rĩu ithuĩ nĩ gwetha. Gĩkinya kĩndũ thaa ithatũ nĩ tuonire kanitha. Hĩndĩ ĩyo gũkĩhĩa tuona rĩ tũgĩũka tũkĩra mami nĩ tuona kanitha. Hĩndĩ ĩyo mami matikaraga na baba aikaraga na haha rũgongo. Baba akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mama akĩra mwana ũyũ arauga nĩ arona maĩ mama aikarĩte gĩtĩ kĩ mwena ũyũ na sister akwa akomete gĩtĩ kĩ mwena ũrĩa akamwĩra mama ona maji imefika hapa, ona hiyo maji iko hapo, situkie maji iko na glass ukunywe. Akĩrwo gũkũ gũtirĩ na maĩ. Mama chukua hiyo umewekewa hapo na ukikataa kukunywa nimewekewa kamba hapa niingie hapo ninyongwe. Mama alikuwa anakemea. Tukera rĩu baba aitũ agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ tũthi ngũtware kanitha ĩrĩa tũthiaga wĩkwe deliverance. Rĩu ona kĩngĩca nĩgĩoka tũtiamũtwarire kanitha ĩyo twerĩtwo. Rĩu kũu mathire rĩ no gũthambio na maĩ ma cumbĩ agĩcoka agĩcokio mũciĩ. Maĩ ma cumbĩ? Maĩ ma cumbĩ. Wathambio kũ? Mwĩrĩ. Ti mwĩrĩ wothe? Tiathambirio na haha na magũrũ. Tũtwario kahora. Ndio wĩtagwo Wangarĩ? Njĩtagwo Wangarĩ. Agĩthambio mwarĩ hau? Marĩ na mami na baba na atumia angĩ no baba ndarĩ ho, marĩ mami na atumia angĩ a kanitha. Athambirio kũu kanitha? Nĩ mwerirwo athambio atĩa? Hau nĩ ũĩ? Nĩ mwerirwo athambio atĩa? Nĩ arutirwo nguo kana? Rĩu hau nĩ ndiorire mami tondũ atwĩre athambirio na maĩ ma cumbĩ. Makĩra ĩyo nĩyo deliverance magĩcoka magĩũka. Moka maikaranga gũgĩkinya kũu deliverance kũu tweragĩrwo kanitha yarĩ Tuesday.
tukimutwara riu twamutwara riu nona maroho makiambi kwiaria makiuga maugaga atia maugire endaga arutwo sacrifice ni Kimemia. Riu kairitu kau koete bango tukorwo twi agent ni ka agent ga Kimemia. Riu ucio Kimemia nigu ka kairitu gaka koire bango ya sister yakwa. Riu cikiutura cikiuga hatumwachiri. Riu nona no pastor no marahoya makihoya gicikumithagia zikihana ni ciathira cikimuma. Riu twathia deliverance Tuesday na Thursday ta mweri. Riu mwathiaga deliverance ku kanitha na ingĩ ĩtagwo na ĩkoragwo na Gabati. Kũu nĩ mwekagwo deliverance ya mũthemba ũrĩkũ? Riu nona nĩ ngũkwĩra riu aikaraga twakarũgama haha akerwo pepo zote zijiachilie. Riu akagwa thĩ cikambi kwĩyaria cikimuohoraga moko cigĩkaga ũũ. Riu cikiugaga tũkĩte gwĩka atĩa na atĩa. Ciũkĩte gwĩka atĩa na atĩa? Tumekuja kumalizia mission. Cikauga mimi ni Josephine uguo tũrirĩtu tũu tuothe tondũ twarĩ tũirĩtu mũgwanja. Nawe tũirĩtu tũu nĩwatũĩ? Twĩna video sister yakwa akĩkwo deliver ona akĩaria nyũmba. Ndĩrauga atĩrĩrĩ tũirĩtu tũu mathomaga na sister yaku nĩwatũĩ? Ndiatũĩ tondũ niĩ ndiathiĩte cukuru. Ndwathiĩte cukuru? No he kamwe gokire after maombolezi. Ngai wa Israeli. Rĩu rĩ tucoke haha mũthee rĩ baba wanyu rĩu e muoyo? Ekĩna ngobu? Mamu wanyu onake ekĩna ngobu? Mamu wanyu maumĩte kũ? Mami aciarĩirwo Gĩthũngũri, kĩu Kĩambu, kĩu kĩa Gĩthũngũri. Baba wanyu aumĩte kũ? Maumĩte Nyĩrĩ. Nyĩrĩ? No mũgũnda wĩ ekĩna ngobu. Ũciaro wa baba wanyu na mamu wanyu ũhana atĩa? Ti mwega. Nĩmarũaga? Ti mwega. Matiarũaga tũkĩonaga tondũ tarĩu baba arutagĩra gũkũ Naivasha nake mami arĩ ngobu. Koguo baba we nĩ gũka okaga agacoka wĩra-inĩ. Baba wanyu nĩagũrĩte mamu wanyu? Rĩu hau nĩho ngwendaga rĩu ona warĩkania na Wangarĩ tũke. Rĩu thutha wa gũcitura gũkũ na mwana ũcio rĩ na mwana ũcio agĩpass rĩ niĩ hakwa kĩaria nyambe njoke hakwa nĩgetha njoke hau wega ũhoro ũcio. Nĩndatũrĩte nyendete mũno gũthiĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari. Na harĩa hokĩire gũthiĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari nĩtwatiganĩte na mũthuri wakwa. Mwatiganire nĩkĩ? Nĩ gũtũteca. Tũthiĩ o kahora. Mũikaraga gũkũ Naivasha? Twaikaraga Naivasha. Amũtecaga nĩkĩ? Nĩ harĩ wĩra arutaga? Arutaga wĩra wa makanika ona kinya to finally nĩ arapacirwo na gũpaci gwake we atũrĩte na wĩra wa makanika. Nĩarahurũkire? Nĩakĩhurũkia ũhoro. Ũrarĩ na ciana cigana? 2. Ciana 2? Kahĩ na kairĩtu? Aca. Ndathimĩtwo na tũirĩtu 2. Nĩ Ngai. Ũkĩenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo? Ndĩrenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Ngĩcoka ona tũtiganĩte nakĩo ũguo rĩ na ngona ciana ciakwa nĩ nenehire tondũ tarĩu first born nĩ ndekarire kĩgeranio gĩa form 4. Na ndathiĩte kũhoya kĩrathimo 2016. Ngĩka gĩtĩo gĩa aciari kũrĩa ndahikĩte arĩa ndathire ngĩonia ũyũ nĩwe mami wanyu na nĩwe baba wanyu. Ngĩmwĩta baba ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na handũ ha gũkinyĩria ndathiĩ kũhoya kĩrathimo rĩ kaĩ ona inyuĩ mũtangĩcokanĩrĩria ĩ mũkorwo mwĩna kĩgĩna kĩanyu na nĩ gĩakwa tũhane ta twathiĩ gwĩka atĩa kũhanda ithĩgĩ na kũhingũra kĩara na gwĩka atĩa. Akĩnjĩra nĩguo megwĩka na akĩngani gũthiĩ hĩndĩ ĩyo tebangĩte njeterere. Nĩmagĩthire maharithĩtie ũguo na mũthuri ũcio agĩtuĩka nĩ ahikania rĩu mũthuri wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahikania nĩguo ndonire atĩrĩrĩ haha hatirĩ ũndũ hagoka. Kaba thiĩte gwetha kĩrathimo o rĩmwe niĩ mwenyewe kivyangu. Na nĩndagĩthire na ngĩhoya kĩrathimo na ciana ciakwa. Tũgĩtwara oro baba ũcio mũnjiari. Na tondũ kwĩragwo mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ tũtiathire kũrĩa mami aikaraga. Tũhe baba gĩtĩo tũthiaga gwa baba. Kĩrĩa twamwamũkĩra agaya tũgatwarĩra mami.
tondũ matikaranagia hamwe. Niĩ nĩ ndagĩthire na ngĩhoya kĩrathimo kwĩ mweri wa 6 mwaka ũrĩkũ? 2016. Nake 2016 ama 17 nake sister yakwa wa kerĩ kuma na kũrĩa Kĩhinga ndarĩ nake agĩthiĩ kũhoya kĩrathimo o gwa baba. Nĩ twacokire sister ũyũ waku nawe no warĩ mũkũrũ? Ũrĩkũ ũyũ wathire gũkũhoya kĩrathimo? Niĩ nĩ mũkũrũ. No nĩwe wathiĩte mbere? No nĩ ndathiĩte mbere. Na nĩ twagĩthire na tũkĩhoya kĩrathimo. Tũgĩcoka oho tũgĩikara thĩ ngĩenda kũmenya baba maruta marĩa arutĩte kwa mami kana kũracia kũrĩa akinyĩtie kũracia kwa mami. Nĩ ndoriri kĩũria na kĩũria gĩkĩ ndoririe last December. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ twacemanĩtie ngĩmwĩra mami na harĩ ũndũ nyendaga gũkũria. Nĩ tondũ ndoria baba augaga atigĩtie gũtinĩria mami kĩande. Wona woka kwĩ mami agakwĩra ndarĩ aracirio. Nona hakagĩa na ngucanio. Nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra rĩu harĩ ũndũ hakinyĩte nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndigũka kũhoya kĩrathimo rĩngĩ. Tondũ mĩaka no ĩrakĩruka. Ndatua gũka rĩ ngũka atĩa mami ũrutĩirwo maruta marĩkũ? Mami ũracirio mbia cigana? Agakwĩra we ndarĩ kĩndũ aracirio. Oĩ tu we nĩwe wabangĩte kamũĩrĩro gaka kambĩtie agatwara ciringi 40,000. Rĩu Mami acitwarire ciake mathiĩte o atinĩte nĩ kũracia o ũrĩa ndarĩ ngĩkorwo ndĩna gakurubu njĩte mũthuri ndĩmwĩre tũthiĩ mũciĩ. Tũthiĩ kahora wa Mwangi. Niĩ ndĩna mũtumia na ndĩmũhikĩtie na nĩ ithe wa ciana ciake. Mũtumia wakwa acoke ethe mbia athiĩ tũkaracia. Nĩho ndĩrenda rĩu tũke. Na nĩ magĩthire na magĩgĩtiga. Na hau nĩho rĩrĩ ondi namba ĩno yatigirwo na twetirio 3,000. Nĩho yatigĩirwo. Nĩ ũraririkana ngĩkũria atĩrĩrĩ na harĩa thutha woririe ũ wanjĩra mama wanyu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo angorwo nĩ kũhĩngĩcwo mwahĩngĩcirwo rĩ mwahĩngĩcirwo nĩ mama wa angorwo nĩ gũteithĩka mwateithĩkire rĩ mwateithĩka nĩ mama wanyu. Thathiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndakĩmoririe na mami akĩnjĩra weri gũtirĩ maruta arutĩirwo na kinya kũracia oĩ baba wao agĩkoma mbĩrĩra-inĩ arĩte ciringi 40,000. Iria citarutĩtwo nĩ baba wanyu? Iria itarutĩtwo nĩ baba. Na rĩu gĩtũmi kĩa rĩu njũke njũrie maũndũ macio rĩ mami matigana na baba nĩ ahikanirie. Na mũtumia ũrĩa ahikirie nĩ athire na akĩmũraciria. Amũraciria mũtumia ũcio ndathiũrũrũkirie nuthu mwaka akĩhĩra nyũmba. Mũtumia ũyũ wahika? Na nĩ aracirio. Ahĩire na agĩthira? Na agĩthira. Nĩ twacokire tũgĩikara arahikia ũngĩ arathi aramũraciria. Amũraciria hau nĩho marurumũka makwa mararurumũkire. Ti nĩ mũkũrũ gwitũ no nĩ ndandire kwenda kũmenya. Niĩ ndagĩtigire mami jukumu ya mathi maikare thĩ na aria nyina tondũ ona aciari matikĩrĩ ho. Ũrĩa ũkĩigĩte ibuku rĩrĩa rĩarĩ rĩa baba wao arute athomerwo ũrĩa ekĩte atĩa mbeca iria atwarĩte na kĩrĩa atatwarĩte. Twainũka mweri wa 2 mweri ũcio ũrathire mweri date 17 rĩ nĩ twaikarire thĩ na mami nĩ atũreheire karatathi ka indo iria andĩkĩirwo. Kũmaanisha atĩrĩrĩ baba augaga atigĩtie gũtinia mbũri kĩande no twathiĩ karatathi-inĩ kau kandĩke rĩ tiguo harĩ. Nĩ tondũ ta thaa ici ũguo twĩ haha nĩgetha mami akamirike atĩ kana arendeka ngoima ya 2024 na mbũri iria arendwo nĩ mbũri cia 110 na kĩndũ. 90. Iria irendekana thaa ici? Iria irendekana thaa ici. Rĩu ndaumĩra atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre maũndũ maya ti inyuĩ marĩkoraga nĩ ithuĩ marĩkoraga. Ũnjĩre kana ndahĩtirie. Inyuĩ gũtirĩ maũndũ mũrĩonaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩonaga maũndũ. Nĩ tondũ ithuĩ twĩ haha ũguo tũrĩ rĩ tũciaranĩirwo ũguo tũrĩ andũ 7 rĩ ta thaa ici ndirĩ mũndũ witũ brother yakwa kana sister yakwa ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ahe 1,000 one. Twĩ wĩra na nĩ tũthũkũmaga no gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũndũ. Kinya rwĩmbo rwa Rũici rwa Kim nĩ ndĩrũinaga hakuhĩ o mũthenya. Ngai arathime mũndũ ũmwe tu wa nyũmba itũ nĩgetha rĩrĩa tuona mathĩna tũkona wa gũkaĩra. Atĩrĩrĩ wa Mwangi nĩ mũcemanagia kwanyu
nĩ tũcamanagia mũrĩ inyuothe mũgwanja nĩ mũikaraga thĩ ta ciana cia nyina ũmwe rĩu harĩ njoke ndakwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ reke ndĩwĩte wa guka rĩu ndĩwĩtithani na guka wa mbarĩ ya wa mũtundu tondũ nĩguo twĩtagwo rĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe tũrĩaga na nĩ tũrabangaga gũcamania na tũgabanga tũkũruta mbeca ici nĩgetha tuothe mbũri tũkarĩanĩra no hakinya mũthenya ũcio ithuĩ enyewe kinya gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ thimũ na rĩu ngũrie rĩ na rĩu mũthenya ũcio wa mweri 12 nĩguo twacamanirie na mũndũ ũyũ rĩ ũmũrĩaga rĩ na tũtigũkĩmũgweta rĩtwa rĩ mwamenyire atĩa nũũ ũmũrĩaga twamenyire na kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩyo ndigano ya mami na baba yokire rĩ nĩ twamakire mũno tondũ yokire ũndũ tũterĩgĩrĩire guka akua rĩ aciari a tene matiagaga mũgũnda ati wĩkĩre rũgiri no nĩ magayaga magakũra we wake haha na we wake haha koguo ona ũtarĩ erere ũkamenya mũgũnda ũgaĩtwo atĩa mũgũnda ũcio ũrĩa wagairwo rĩ ithuĩ harĩa twakĩte twarĩ guka witũ arĩ na anake erĩ nĩ wa mĩciĩ ĩrĩ no arĩ na anake igana koguo anake acio erĩ nĩo mangĩagairwo mũgũnda maita maigana rĩu ithuĩ harĩa twakĩte rĩ hagĩkorwo he ha baba ũcio ũngĩ so nĩ ambirire baba ake nĩgetha twehere hau tũthiĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ witũ na baba nyũmba ĩrĩa akĩte nyũmba ya ndoro ya mabati koguo harĩa athire gwaka rĩ athire gwaka nyũmba ya ihiga ũcio tũthiagĩra rĩ nĩ athire na sister yakwa ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩwe wonirio kinya harĩa kĩndũ kĩu kĩaumbĩkirwo na nũũ waumbĩkire na kinya cũcũ ũrĩa nduĩtwo niĩ atanakua nĩ atwĩtaga na agatwĩra ndĩrona mũndũ fulani gũkũ na orũraga atarĩ nguo na okaga akaingĩra kinya kĩoro na agacoka akauma agacoka gwake na ndiĩ nĩkĩ agĩraga koguo twamenyire maũndũ macio nakĩ no na ithuĩ tondũ tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ ona hau tũkinye tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩ twakirĩrĩirie kũhoya na tũkĩhoya wega biũ na tũkĩhoya twĩrutĩire ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa ũcio wendaga gũtwĩka rĩ macokire gwake kwa mũriũ ũcio nĩkuo macokire na nĩkĩ gĩatũmire tũmenye na nyũmba ĩyo baba akire nĩkĩ gwake gwekĩkire macokana gwake gwekĩkire ũndũ ũmwe he mwanake wa mũriũ ũtũra agũaga ona no agwekinya mwaki-inĩ hakorwo he kana gekũhĩtũka nũ kũmũgucia aume mwaki-inĩ athimwo kila kĩndũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga haya okorwo nĩ ciana kinya cia arĩ ake wakora gwĩ ciana citaikarĩte wega cianyuire bangi o cio cienyewe nĩ irarũa mabanga kwa mabanga ũguo ũkona atĩrĩ maũndũ macio mwana mwamakomithia maramacokerera na magacoka na kũrĩa na hau nĩho mami ndaingĩrire nyũmba ĩyo akĩirwo hau nĩho ndigano ya mami na baba yaumire na rĩu rĩ tũcoke haha ndakũria kana nĩ mũthiaga mũgaikara thĩ kana hĩndĩ ĩrĩa yakinya rĩ ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra we wĩta wa Mwangiri na mwĩna nyina wa Wangarĩ tondũ ndaigua tarũo kwa mũrigo wao mũno rĩu tũkuga tũtikarĩanĩra ithuĩ nĩ tũkũrĩanĩra nĩ kwaria tũraria nĩ tondũ o rĩrĩa twabanga tũrĩanĩre noguo gũgoka ũndũ twambe tũcoke thutha hanini ũhoro wa mami na baba rĩ ũkorwo baba nĩ arauga atĩ atigĩtie gũtinĩria mami kĩande nake mami akauga ndarĩ mũracĩrie na mami nake oire gĩcunjĩ gĩa gĩtatĩ agĩthiĩ kwĩracĩria no tiguo gwatuĩkire nĩ tondũ hĩndĩ ĩno aratwara ngiri cibote baba ĩho mehoru koguo megũtukana nĩ baba watwara ũguo rũracio rĩu wa mbere nĩ rwaharũkire maheni anyita twambe twĩtĩkie ta twambe twĩtĩkanĩre haha nĩ haingĩrire roho mũru nĩ aharũkire handũ haha ũhoro ũkoniĩ kũgũrũ kwa mũkũrũ tondũ mathire na njĩra ya maheni nĩ tondũ maitũ nĩenda kũhithĩrĩra mũthee wa mbere hau nĩ hahenanirio tondũ mũndũrũme aracagia na thigino yake
Rĩu nĩwonaga nginya tũgĩthima rũracio maya tũthiaga maitũ, ũkoraga nĩ weta arata aku makũhe 500 kana merĩ, ũkoraga mũndũ akĩoya mbeca icio aheo nĩ arata ake atĩ nĩcio athiĩ kũracia nacio. Na mũndũrũme mũgĩ ekaga ũguo athũkũmaga mbeca ciake iria ngathi kũracĩria mũtumia wakwa, ici ingĩ ngaikirio nĩ arata akwa nĩ tũrĩe nao na tũnyue na ngeke maũndũ mangĩ. No ti ici ndaheo nĩ arata akwa, tondũ arata akwa karĩ o mahikĩtie mũtumia wakwa, tũngĩbuata kĩhoto njagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩthũkũmĩra niĩ ngorwo na ngiri ciakwa 50 kana 100 kana 2, rĩu njĩte arata akwa tũgeke atĩa? Na nĩwona haha nĩ haingĩra maheni, na haingĩrĩte maheni mau nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, baba baba ndangĩkwĩra ndaracĩtie, no thikĩrĩria, baba ndangĩkwĩra ndaracĩtie tondũ wa mbere nginya ndangĩenda kũmenyekana nĩ mami warutĩte mbia nĩgetha gũkaracia. Ũguo ndangĩenda wewe wĩ mwana wake eke atĩa? Na mĩaka ĩrĩa arĩ nayo kana enayo wauga nĩ ahurũkire baba wanyu? Eho. Mĩaka ĩno rĩu enayo ndangĩkwĩra ndaracĩtie, no mũthuri mũgĩ nĩ akiuga nĩgetha agĩteithio nĩ ciana, no ende mĩaka yake nĩ ya gũtinia kĩande. Haya, mami nake nĩwe ũngĩhonokia nyũmba ĩno kũringana na mawoni makwa, tondũ mami nĩwe ũngĩmwĩta amwĩre gĩthikĩrĩriei, ndĩrenda tuoyane 1 kwa 1 nginya he thoguo, wathikĩrĩria, kana ndiũĩ hau amwĩre ma angĩkorwo biũ nĩ arenda kũhonokia ciana ciake na nĩcio inyuĩ, nĩgetha na inyuĩ mũhonokie ciana cianyu na nĩcio a Wangari, amwĩre niĩ nama niĩ thoguo ndandacĩirie, na ngorwo nĩ andacĩirie nĩ ngiri ici 40 niĩ ndarutĩte nĩgetha hithe thoguo thĩna wake, nĩgetha na inyuĩ mũkĩrane atĩrĩrĩ, tondũ ngwĩra kaũndũ kamwe wa Mwangi, gwĩ thĩna na gũtarĩ no nginya mũgũre mamu wanyu, no nginya mũkũmũgũra, hau ndũkae kũhenio nĩ mũndũ. Na niĩ korwo nĩ niĩ on my side ingĩtua ngiri iria 40 ti ciaho, wanyita, nĩ tũthiĩ tũheo kĩrĩa, nĩ tũthiĩ tũheo ithabu kamiri, twĩte a mama na twĩte andũ 2-3 arĩa tũngĩigua nĩ a mũhĩrĩga hihi, no thikĩrĩria, wetwo tu o andũ 2, hatiagaga mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga, gũtiagaga karũheni kahiũkaga ũguo atĩ guka augĩte atĩ mami augĩte, nĩ gũkaga tu kaũndũ ga kũhonokia bamĩrĩ kana mũciĩ, tondũ wanjĩra atĩrĩrĩ na ndũnamenya na nĩkĩo kĩmũtũirie atĩ mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, no thikĩrĩria. Ũguo niĩ haha wa Mwangi no nĩ mũne kwenjera ũhoro ũyũ mũno, na no njage ũgĩ ũcio mũnene, na ngorwo ndirĩ mũheani wa kĩrĩra, no tũkorwo nĩ gũchambua tũrachambua tũkĩenda gũteithia Wangari na ciana cia nyina na ciana ciaku ici wĩna cio cia airĩtu 2 na ciana iria ingĩ mwĩna cio iria ciarĩtwo nĩ a mwarĩ wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa, mũndũ ũgwĩtwo Maitũguo rĩu kaba gũgĩthũke, wathikĩrĩria, mwĩrane, mũtikwenda kũmenya, Ngai atemaga njĩra iria-inĩ, Ngai tũhe mbia, mami ũkĩra nĩ tũthiĩ gwĩ baba, thiĩ mũkome kũu na nda, mũturie maru mũmũrĩrĩre, baba nĩ tuoka tũrenda tũteithie kũgũra mami, kana nĩ ahikanĩtie maita ngiri kana ndahikanĩtie, tondũ thĩna ũkagĩra kaigua Maitũguo auga atĩrĩrĩ, rĩu kũmenana nĩ ũkoraga atĩ mũtumia ndarenda kuona mũthuri, nake mũthuri ndarenda kuona mũtumia, ciana igatigwo hau. Rĩu andũ mekaga ũguo mũtuĩkaga andũ ogĩ, mũciĩ ndarĩ kĩndũ kĩnene endaga, aciona mũthuri ta ũcio, no baba wanyu ndũkariganĩrwo, oka mũrĩngĩthi na kabuti na karatu, ũmwĩre baba ithuĩ nĩ gũkua tũrakua, nĩ tũthirire, nona mwana wa ng'ania nĩ tũramũthikire, nĩ maũndũ maya ta tumbũrĩre rĩmwe rĩa kũigana, na baba ũmenye rĩu ũndũ ũyũ wa gũtwĩra ma Ngai haha nĩ ekũherithania, either akũherithie kana atũherithie, tuoka ũtwĩre ma tondũ tũrenda gũgũteithia kũgũra mami, mũthi ta andũ ogĩ, andũ ohĩgĩrĩru, na mũtigathi ta mũrĩ arakaru, na mũtigathi atĩ ta mũnyitĩte sheria moko-inĩ, rĩu ona nĩ baba wanyu mwende kana mũtiende, na angĩkorwo hena mama wanyu a mwena wa mami kana a mwena wa baba, ethai ũmwe, onake mama wa mũndũ nĩ arathimaga, mũgũrĩrei tũthogithi, nĩ wathikĩrĩria,
na gakashivu kila mukuona kiagirire mumwire mama tuno tuteithie bare no nginya ndagika ya mwisho tondu nona ona twasiumu tutue ati mami ndari muracirie kana tutue baba tigetie gutimia kiage ati riu tutuike ati riu ati tuge riu ni twatuika confused tuguikara uguo ithu nithio tukuhera tondu mwana wa nyina wa Ngarĩ akua niki ndinoho ici cirauma nĩ tondũ nyamũ icio nĩ nyamũ cina thithingira wa Mwangi macio nĩ maru nĩ uguo nĩ kuga atĩ tondũ rĩu ona ndĩrerwo Wangari anjĩra atĩ nĩ marakũria ideology ya Wairimu harĩa ĩrarĩ mũthenya ũrĩkũ alikuwa anamaliza mwaka date 19 ĩrarĩ harĩa Njotanda mamu okĩrire hĩndĩ arĩ nyika Shiro sister akwa ndarĩ kuo rĩu kĩũtukũ ũcio kĩndũ thaa ithano ateiguire guoya akĩremwo nĩ gwĩka ũndũ aikari ati akomire gĩtĩ-inĩ aikarĩte ũguo thĩ rĩu gũkĩra rũcinĩ akorire rũgano rũtambũrũkĩtio rũigĩtwo hau nyũmba ĩyo wega kuma hĩndĩ ĩyo rĩu Ngai date 19 harĩa mwana ũcio aninĩire mwaka tondũ nĩ mweri wa gatatũ no igua pasire date 19 last year mwakani na this year mweri wa gatatũ yoro je uma kuria uma na huko kwani gutiri kindu ta kiu ugo bado kuriona maroho kuriona moru muno kuriona maroho tondu taguo na mwari wa nyina ri ucio ndikana amuna na nguru ya hoitiri kuma kuma na sister yake atapacite akiheo kana gagikua mwana wa nyina uyu na kuma muthenya ucio kinya umuthi uyu mwana ucio aturikio ni ndawa ona before elio mũritũ rĩ tũtiamenyaga nĩ mũritũ arĩ na thyroid rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ambire kiriniki rĩu nĩ hau erirwo ena thyroid rĩu thyroid ĩyo hĩndĩ ĩyo mami ĩ single mother arĩho 5,000 athi kiriniki aretio 25 ũyũ ũngĩ rĩ nĩ mũrwaru e nyũmba ĩno ĩngĩ ũyũ rĩrĩ ndarahota gwĩka ũndũ aretio 2,500 twice per week ndawa aranyua ya 1,000 na thaa ici no athiaga kiriniki na no ameragi ndawa taburugamire hau gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga kwĩ tũkaga tũcanjamũkĩte gũkũ mũno gũka twĩgaga Ngarĩte na Bishofu Kuria twĩna mũtungatĩri Kahonoki nĩ tũkaga gũkũ na Simon K tũkenete mũno no ũmũthĩ nĩ tũcenjirie hanini tondũ o ũrĩa Ngai arathiĩ akĩrathimaga andũ rĩ noguo Ngai athiaga akĩheaga andũ connection ya ciana citũ ta ici iria ikoretwo ciĩna mathĩna na my sister taya nĩgetha tũgoka tũgaikara thĩ haha tũgakorwo tũgĩteithania tondũ kũringana ũrathikĩria rũgano rũrũ ona mũndũ no atuĩke confused to be sincerely niĩ ndagĩtuĩka confused ona inyuĩ aciari rĩu thikĩrĩria haha he maandĩko maugaga atĩrĩ ona inyuĩ aciari harĩ ũndũ ngũmũria na gĩtĩo mũtikanarakarie ciana cianyu nĩgetha mũtikanatũme igĩe na kĩnyiria tondũ rĩu kwaria ira wa marĩ baba uge ũtigĩtie gũtinia kĩande na mami uge nĩ ndatwarĩte ciringi 40 na ndirauga atĩ ũhoro wa aciari nyina wa Mwangi ndĩraria ũhoro wa aciari kĩnjumũra nĩ twĩre ciana ma ũrĩa kũrĩ nĩkĩo mwatũciarire ũndũ ũyũ wĩna ruo ngoro ũti ũhoro wa itherũ rĩu ona inyuĩ rĩu nĩ mũgũtũnina nĩ mũgũtũma tũthire this is very serious twĩrei mami twĩre wagũrĩtwo nĩ baba atĩa atanahurũka ngoro nĩ ahurũkire we nawe baba twĩre watigĩtie kĩ kwa mami hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo kana rĩu e muoyo tondũ nĩkĩo mwatũciarire nĩgetha wa Mwangi arute ciringi yake na ni yakwa na ũrĩa ũngĩ yake tũke tũkũgũre we mami kana we baba tũgũteithie kũgũra mami nĩkĩo mwatũciarire gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũhũrĩre thimũ we ũngĩkorwo ũkĩgerera mathĩna ta maya na challenges cia mĩthemba mĩingĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0723 023 684 na Ngai arathime kambuni ya Diamond Keys mũthenya wa ũmũthĩ kambuni ĩyo ĩrotũra ĩrũgamĩte tene na tene tondũ kũringana na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria haha na mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩheana Diamond Keys nĩ matũrũmagĩrĩra maroire namba itũ maratũhũrĩra maratũria twĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire rũcinĩ twamera tũrathiĩ Naivasha maugire mahinga obici ciao moke nĩgetha marĩhane na ithuĩ mauga nĩ mekũrũgamĩrĩra expenses citũ ciothe nĩ endia a mĩgũnda matongoretio nĩ director wao wĩtagwo Fimi
mĩgũnda yao ĩ Kamuru, kũrĩa Juja, Rwai, Ruiru, Kilimani na Malindi na Diamond Keys. Ndĩroka na mbia, ũrahũra namba ĩno yao ya thimũ nĩ 0714 39 8888. Ũgathiĩ wabici mũkarĩkanĩra nao, ũkarĩhaga tũbeca tũnini. Na by the way, mĩgũnda yao yothe ĩna taitũ. Na ndũkariganĩrwo, atumia magĩtwĩta haha maratwĩrire tũke na mũtungatĩri tondũ nĩ makinyĩte mũico na nĩ marona biũ tũtangĩũka na mũtungatĩri gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩũrĩra. Na ona tũgĩũka na mũtungatĩri, na nĩnjũ mũtungatĩri wakwa, mũtungatĩri Kahonoki nĩ mũthuri mũhĩgĩrĩru ũhoro-inĩ wa Ngai, ona ũhoro-inĩ wa ihumo citũ na ndĩra na ũgĩkũyũ ona ũndũire witũ na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmeka ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Roho Mũtheru. Rĩu rĩ wa Mwangi rĩ, he kaũndũ ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ ciaku ndiraciona. Wĩna mĩaka igana Wangari? 24. Mĩaka 24. Your sister ũyũ no mũkũrũ? 18. Karĩa kanini kena 18. Ndĩrauga gaka kahĩtũka haha Kena 18. nĩko ũrauga gaciaru? Nĩko kana gake ga pasi rĩu na kana. Ũyũ nĩ aciarĩte? Na kana gake gagĩpasi. Ena mĩaka 18? Asa Ndarĩ na 17. Hĩndĩ arĩ na 17? Rĩu rĩ, rĩu nĩkĩ ũreka thaa ici? Kara nyũmba. Na gũkũ nĩ gwa kũheo? Gũkũ nĩ gwa kũheo. Nũũ mũhete gũkũ? Nĩ guka. Guka wanyu? Guka wanyu ũrĩa ũciarĩte ũ? Mami. Baba wanyu? Ũguo gũkũ nĩ kwanyu? Andũ aya mwĩna indo. Haha githĩ ti taũni gatagatĩ? Nĩ taũni no nĩ ndũngĩaka. Gukeha? Eho. Ena plot ingĩ tiga ici? Aca. Na guka rĩ aciarĩte inyuĩ? Mwĩna brothers? Cigana? 2. Na nĩkĩĩ gũkũ gwaikara ũguo mũtirĩ idea mũkona ya gwaka gũkũ? Nĩ tondũ ndũngĩaka. Ona guka ndarĩ na idea ĩyo? Atukaga gwaka no ngoma iria ciaikie gũkũ ndangĩaka. Haha kĩ taũni wĩna nĩ handũ hega mũno. Haha ngigakwo nginya nĩ bengi. Nĩ aregire. Brother yakwa ũcio ndakwĩra rĩu ngiuga nĩwe mũkũrũ gwitũ tondũ nĩwe brother mũnene nĩ arĩ na idea ĩyo. Na tũkĩoyana nake na tũgĩkinya kwa Equity. Hĩndĩ ĩyo nyũmba maya ma Equity yakagĩra andũ. No baba nĩ aregire akiuga ca. Ngai. Kaũndũ gaka ga ciana ici gũkorwo cikĩgĩa ciana cici nyinyi rĩ, ũrakona atĩa? Ti kega tondũ ona ta ũcio wakwa nĩ maita maingĩ mũno aregete cukuru. Ona thaa ici ũgaikarire kĩgeranio. Niĩ nĩ ndĩhingaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha eke kĩgeranio tondũ nĩ tũthiaga cukuru akanyitĩra mahĩndĩ akanjĩra ndũrandiga kũ na ndĩrenda tũinũke nawe. Rĩu koguo ũkona ũndũ ũcio ũrathiĩ ũkururanĩtie, yani reke njuge gwitũ nĩ tũrathimĩtwo na nĩ tũrĩ ciana njũgĩ tondũ ũngĩrora foundation ya mwana nĩ mwana mũndũ amenyaga mwana wake arĩ o harĩa tiguo mwana ũcio arĩkagia kĩgeranio kana tiguo arĩkagia cukuru. Ũkona foundation nĩ njega no harĩa mwana ũcio akinya nĩ kwĩmenya rĩ ũkona nĩ ta akorwo confused. Wewe wĩna kana kamwe? Ndĩna kamwe. Kahĩĩ kana kairĩtu? Kairĩtu. Kena mĩaka ĩigana? 3. Mwagĩire na ũkana kau? Baba. Baba wao nũ? He gũtheka. Baba wao tũikaraga nake. Wĩ mũhiku? Aya wĩ mũhiku? Na mũtikĩrĩ mbara? Aca. Nĩ akwendete? Nĩkĩ ekaga? Athondeka thimũ taũni. Gũkũ? Naivasha? No we ndũgĩikaraga gũkũ? Aca niĩ ndikaraga gũkũ. Ũgoka kũrora mamu wanyu? Nĩ wĩkaga wega na Ngai nĩ egũkũrathima. Kana gaku getagwo atĩa? Etagwo Njeri. Ũgatuĩte mamu wa baba wanyu? Mami. Tondũ wagaciarĩire gũkũ? Agĩcoka rĩu agĩkũhikia? No wega tirĩ na thĩna. Rĩu rĩ mũndũ ũgĩtwo na Mwangi handũ haha ti hahũthũ. Ona kana mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ? Mũkũhotwo o mũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ tondũ ira wa Mwangi he mũndũ nderire atĩrĩrĩ
kana twĩragwo atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie nĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ta caitani. Caitani gũtuĩkaga etĩkĩtie nginya akainaina. Angorwo kwĩ mũndũ ũyũ ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesũ nĩ caitani, no ũcio ndathakagwo nake. Na no ngwĩre kaũndũ wone tarĩ itherũ, ona no ũkore ndakorwo na shughuli na inyuĩ. Wathikĩrĩria tondũ thaa ici ngũrie rĩ, tũngiuma haha tũthiĩ tũiye harĩa rĩ, tũhũrwo na mahiga rĩ, nĩ caitani wahũrwo na mahiga kana nĩ ithuĩ? Nĩ ithuĩ twahũrwo na mahiga. Ũguo nĩ tũrabatara twĩre kũiya nĩ kũ? Nĩ kũũru. Ona tũkĩhoyagĩrwo kana tũkĩhoyagĩra kana tũkĩrutagĩra magongona ma Ngai na mana roho, nĩ tũrabatara tũrore kũrĩa tumĩte na nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũkwarĩria mami na baba atĩa nĩgetha mathĩna maya matume. Rĩu rĩ, hena ũndũ ndĩrona ta ũrenda kuga. Ũrona ta tũgwĩka atĩa maũndũ-inĩ maya, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũraigua wĩ ngoro-inĩ? Ndauga twĩ mweri wa ĩrĩ mweri 17 nĩ twaikarire thĩ tũrĩ acio tũgĩciaranĩirwo nao na mami, na ngĩmera nĩ wega tuoye ikinya na tũbange gũcemanagia na mĩcemanio itũ ĩgatuĩka ya kũgacĩra, na nĩ tũharĩirie gũcemania mweri 24 ũyũ wena. Na gũcemania kũrĩa ndĩrenda tũcemanie kũrĩa mami aciarĩtwo, twambĩrĩrie gwetha kĩrathimo kuma kũrĩ a mama, nĩgetha tũcoke rĩu tũke tumenye atĩa ũngĩ ũgũka. Tondũ ndaiguire mama nĩ arathimaga. Ti nĩ arathimaga, ti kũigua. Rĩu kĩreke nguire no ũngĩrathimwo nĩ mamu wanyu, nĩ baba wanyu na guka wanyu na agu mama wanyu agĩkũrathima, he kĩndũ ũtete. Na nĩho hau nĩho tũrĩ. Na no nyone arĩ wega tondũ rĩu harĩa mũgũthiĩ gũikarĩra thĩ na mama wanyu ithuĩ toho mũgũkĩgĩa na mũgũkĩigĩrĩra ũhoro metha-inĩ wa haha hathiaga atĩ. Na rĩu na inyuĩ githĩ mũtigũgĩbatara mũkĩgĩe na ũgĩ mũno nĩgetha tarĩki ĩyo 24 ndĩgakĩgĩe ningĩ na roho wa kũmĩtuĩkania. Mamu wanyu nĩ oĩ? Nĩ mũrathiĩ tarĩki 24? Nĩ mwĩharĩirie, nĩ mwerire andũ tene nĩgetha mũndũ akĩikare akĩharagĩria tigiti? Nĩ moĩ na no ndĩramaririkanĩtie last week. Wiki ĩyo ĩrathire nĩ ndĩrarĩtie nao na ngakĩmera kana no marakĩririkana. Brother ciaku nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga wa kũririkania kana wa maririkanagia? O ũrĩa ugire harĩa mbere nĩ tarĩ niĩ ngoragwo ndĩmakuĩte, na niĩ ngĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ makĩonire ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ mũndũ o wothe ũraigua kũrathima akũria mũmbi witũ, mũthenya ũcio tũbangĩte no ũguo ũgakiuga ĩĩ. Uhusiano wanyu na Ngai mũciĩ wanyu kuma baba na mami na ciana cianyu rĩ, mũtwaranaga atĩa? Mũthomaga kũ? Nĩ mũhoyaga Ngai? Nĩ mũrĩ ahonoku? Kĩhumo kĩa mũciĩ witũ kĩarĩ Gathoreki. Na no wega. Na thaa ici noyo, tiga mami tu matigana na baba nĩ aumire Gathoreki agĩthiĩ kanitha wa Indi. No mwakĩingĩra nyũmba mwaragia rũthiomi? Nĩ twaragia rũthiomi wega mũno. Rĩu ũngĩenda atĩa? Rĩu nginya on behalf ya nyina wa ciana ici. Ekũ? Nyina wa Wangarĩ. Nyina wa Wangarĩ rĩ e wĩra. O ta ũrĩa ngugĩte kwa Mahũa. Na nĩ ũndũ wa mahinda marĩa mwana wake arĩ mũrwaru, marĩ erĩ reke rĩu hũthĩre marĩ erĩ tondũ matamarwarĩte hamwe rĩ, wĩra-inĩ nĩ aheirwo lifu nene nĩgetha atungate ciana icio. Ũgakoraga mathaa mangĩ ona ta rĩu thaa ici nderĩga gũthiĩ lifu nĩ tondũ nĩ arendwo akabe thikũ iria ahetwo. Koguo no mũthĩ ta ũmũthĩ ũyũ angĩhoya rũtha ndangĩheo. Ndangĩheo rũtha. Nĩ kũrora thikũ irĩkũ. Haya okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo ta ĩyo ona okorwo no handũ tũrathiĩ ta hĩndĩ tũbangĩte gũthiĩ rĩ, nĩwona no akambidi rĩngĩ ahoe rũtha. Ũkona rĩu nĩ arageria gũkaba irima rĩrĩa nĩgetha harĩa ndakanage kĩrĩa rĩ akona eke atĩa. Akageria gũkaba na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. No nyende tũkĩrĩkia rĩ tondũ mathaa no maragĩthiĩ.
coke guku mwanya wa Ngarĩ nyũmba ĩno maikaraga na muga guku nĩ kwa guka na no wega tondu guka ndangĩũka mere amaingate no nĩ tũrĩme kaũndũ kau ningĩ kau mũkuaga nginya ndinoho cingĩraga nyũmba nĩkĩ kĩngĩ niĩ hakwa reke njuge uga niĩ ingiuga atĩrĩrĩ okorwo baba no ende kũigua kana baba witũ harĩa arĩ arekereirie ciana ciake nĩkĩ inyuĩ rĩu baba wanyu ekũ baba witũ nĩ acokire kwao nĩkũ Moro na inyuothe mũrĩ ciana cia mũthuri ũcio nĩ ahikanirie aca nĩkĩ hihi nĩkĩ gĩatũmire nĩ arĩa acokana nĩ arĩa muma na thome aca no tũcemanie nake taũni kana akanjĩra oka taũni ĩrĩkũ haha Naivasha taũni okaga kũgĩra kĩ gũkũ nĩ aikaraga Kayole rĩu athiaga arutaga ngũkũ Moro agoka akorũri gũkũ taũni aikaraga Kayole rĩu rĩrĩa kwaga wĩra rĩ acokaga Moro kwao na rĩu rĩ mwarĩ igana twarĩ ana we waka igana wa mbere mwĩna tũirĩtu tũigana kwanyu tũtigarĩte erĩ na kamwana kamwe Ngai nĩ ekũmũrathima mũno na nĩ mũgũthiĩ kũndũ kũnene na Ngai nĩ mũthingu mũno agarũraga maũndũ marĩa matoimamo magatuĩka nĩmo na marĩa moimamo rĩ magatuĩka timo rĩu mbũrie rĩ twaria baba wanyu kĩũria kĩu haha mĩtambo-inĩ ta mũrie tu ũhoreire na tha ũmũrie baba watũtigire nĩkĩ baba harĩa ũrĩrĩ niĩ no nyende gũkũri watũtigire nĩkĩ ũkareka mami athĩnĩke ũguo wothe akagimari mwana wĩ hau na wĩ baba wao ũkareka nginya tũgoka gwaku tũgakwĩra tũtirĩ gĩa kũrĩa ũgatwĩra tũcoke kwa mami ingĩkũritũ ũke tu kana ũtwĩte harĩa ũrĩ nĩ tũgũka twarie nĩ atĩ ũngĩ ũngĩmwĩra nĩ tũmwendete mũno tondũ tũtirĩ baba ũngĩ na nowe tũĩ na mwĩre ũndũ ũngĩ baba no nyende gũkwĩra maũndũ marĩa marĩ ma mbere ona mwahĩtania na mami rĩ tia gũtũingĩrĩrio ho tũkwendete mũno ciana ici ingĩ nĩ ciendete baba wanyu nĩ mamwendete no ta sister yakwa ũcio wĩtagwo Shirũ rĩ ndendaga kũigua rĩtwa ta baba maũndũ mangĩ nĩ marĩ tha na baba wa mũndũ rĩ no ũthuire sister yaku kuma ũmũthĩ ndarĩ hĩndĩ atĩ kĩ ndarĩ hĩndĩ agathiĩ ũguo atarathimĩtwo nĩ baba wanyu no thiĩ ũmwĩre abithindurũ ũguo ugaga atĩ ndangĩenda kũigua rĩtwa rĩa baba wanyu ũcio nĩ ithe kana nĩ mũragani kana nĩ ithe baba wa mũndũ aheagwo gĩtĩo na mamu wanyu ũkamũhe gĩtĩo no ũtige kũrĩra maũndũ mothe wa Ngarĩ mekĩka nĩ kwenda kwa Ngai ithe ndũrĩ na kana na wĩ mũhiku na Ngai nĩ agũkũhe twana twa gwĩtaga mũthuri ũcio guka na Ngai nĩ arathimĩte mamu wanyu nĩ aretwo cũcũ magĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno kũrĩ aciari mataretwo cũcũ na airĩtu ao nĩ manenehire kũrĩ athuri mataretwo guka na ciana ciao nĩ cianenehire ũthuire mwana wanyu kũ kuma ũmũthĩ tondũ kũngĩkorwo niĩ mwana wakwa nĩ akuga ndangĩenda kũigua rĩtwa rĩakwa rĩ ngũthiĩ kũmetha nĩkĩ ndingĩmetha ithe ndĩrona gaka nĩ gĩgũkuithio wĩra mũritũ mũno wa mũciĩ wao o toguo ũkuithĩtio mũrigo kwanyu tondũ mwana ũyũ nĩendete ithe no nĩ harĩ ũngĩ nake ũguo rĩ ona no njarie on behalf ya nyina wa ciana ici njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana ũyũ nĩoĩ
mwarĩ wa nyina ndendaga kũigua rĩtwa rĩrĩ rĩkĩgwetwo rĩngĩ thĩ ona nyina ndakĩũĩ ũhoro ũcio ũhingwo ũmũthĩ nyina wa Mwangi once and for all tondũ rĩu rĩ ona tũkĩrĩagwo nĩ maũndũ marĩa mana kwaguka na maya ma mami ũyũ tũciarĩte rĩu niĩ nawe rĩ na githĩ ndĩrona kũrĩ ona maũndũ ithuĩ a baba wa ciana ici mararĩa ciana ici tondũ kũngĩkorwo mwana wakwa nĩarauga ndangĩenda kũigua rĩtwa rĩakwa rĩ ngũrathima ciana ici atĩa githĩ ndĩrona rĩu irumi ici cirenda gũka gũkinyĩrĩra ciana ici tondũ mwana angĩkorwo atĩa na ngandi cia kuga ndiendaga kũigua rĩtwa rĩu that is very wrong. Ũcio nĩ baba wanyu Wangari no ũthiwĩre mwana wa nyũkwa etagwo atĩa Shiro ũthiwĩre Wanjiru hĩndĩ ĩngĩ rũrĩmĩ rwake rũtikanauge ũguo rĩngĩ nathiĩ ethe ciringi 200 agũrĩre baba wanyu tũthogithi kana gacati wanyita mũnyitane ũguo na ciana cianyu na mamu wanyu atekũmenya kana mwĩre mamu wanyu ithuĩ twathiĩ gwa baba rĩu mũthimo oro ĩyo mũmũkore mwĩre baba ithuĩ tũrenda kĩrathimo gĩaku na baba ũtũrekere marĩa twanaria maku moru baba ithuĩ tũtiũĩ wauga wega mũno na wĩ kairĩtu koge we wauga atĩrĩrĩ macio mekanire na mamu wanyu na baba wanyu rĩ ona ndũkaingĩrĩre ona ndũkende kũmenya inyuĩ taumagarai mũthiĩ moro mũgethe baba wanyu mwĩre baba ndũgetĩkĩre rĩngĩ tũrĩ thĩna wĩ muoyo ĩtĩkĩra tu ũke tu ũkaga gũtuona no ko hihi rĩ gwakinyire handũ mũtikane na mami ithuĩ twaneneha rĩ mũgacoka no hihi ĩno no wathikĩrĩria wauga mwĩna mwanake brother tena brother nĩ araruire aragimara baba wanyu atoĩ oĩ nĩoĩ augi niĩ kwanza nĩ ndamũhũra ngĩmĩra baba rĩu tũrenda gũkũria to Kebi nĩarenda gũthiĩ wiki ĩno rĩ ũbangĩte atĩa atĩrĩ mũrigo wothe ndatigĩre mamu wanyu wa Mwangi nĩwona maũndũ kũritũha mũrũ wa nyina ahoire ũirua tondũ mama wa mũndũ nĩ ũhoyagwo irua nĩahoire mama wao nĩahoire mama wao brother yaku nĩahũrĩire ithe hihi waya nĩgetha akĩmenye hau kana amũhagũragĩra thimũ tene akaria ũru rĩu ona ngũcio ona kwa brother yakwa akinyĩra handũ akiona atiri bata wa gũtinda ũgĩka atĩ we ahohore mwana we ithe wa Ngarĩ we ũmũnjĩtĩkĩrie njarĩrie ithe wa Ngarĩ nĩ sawa ithe wa Wangari tigana na nyina wa Ngarĩ biũ ona rĩathiĩ na kũu ona tũtikwenda ũhoro wake na mũngĩgacoka no ithuĩ tũtirĩ na thirĩ tondũ no tũtikĩũĩ kũrĩa mendanĩte nĩtiguo ona bamĩrĩ ĩno ya nyina wa Ngarĩ tigana nayo ciana ici ciaku mũthuri ona ithuĩ twĩna ciana nĩ harĩa tũtaragia na nakũu nĩtũcemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno tũgĩgakinya haha na tũticitete ithe wa Wangari mwana ũyũ angĩgoka kũracĩrio rĩ nũ ũkaracĩria magĩkenda kũgũra nyina rĩ gũgathiĩ atĩa ciana ici tondũ kĩhumo kĩa gwa cũcũ wao kĩna thĩna rĩ na rĩu nĩgĩatambĩrĩra ciana ici rĩ cigũteithio nũ angĩkorwo we wĩ baba wao mama no wamatiganirie no wathiĩ we ũngĩmahekĩrĩra we ũngĩmateithia ũmere magĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ no wacoka wamatiganĩria wathiĩ nĩũkwenda baba wanyu akũhũrĩre thimũ nĩngwenda ahũrĩre nĩ ũrĩ namba ya thimũ heana namba ya thimũ ndĩmĩoya bengi nĩndĩrenda tũheane namba yaku ya thimũ haha nĩgetha baba wanyu akũhũrĩre thimũ wĩna namba ya mamu wanyu ona ya baba nĩyo itoyo bengi yakwa nĩ ndĩmĩoya ndĩrenda ũheane yaku tahe baba wanyu namba ya thimũ yaku 0704 0704 363 363 186 ithe wa Ngarĩ hũrĩra wa Ngarĩ thimũ mwana ũyũ nĩakwendete ikara thĩ na mwana ũyũ mũmenye ũrĩa ciana ici ingĩ cigũteithĩka wa Mwangi rĩu ngũrie rĩ ciugo ciaku cia mũico ũngiuga atĩa gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno no njuge ndĩ mũkenu na nĩ ndakena nĩ ũguo mwatwetha tũkenete mũno na nĩ tweitũrũra na no twende ũteithio kuma kũrĩ inyuĩ harĩa mũngĩhotithio tũmũtũteithie nĩ tondũ nyũmba itũ twĩna thĩna kinya cikaro iria tũikaraga twĩna thĩna okorwo nĩ ta nyugo mũthuri akuire nĩ ngoragwo ndĩ nyina na mũthuri wa ciana ciakwa ndirĩ wĩra mũgacĩru atĩ ingĩgana njuge nĩ ndĩ wĩra mũgacĩru
tondu ni gukinyira ringi ni ndaumaga na ndathi wira ndainuka itari ona ciringi ndirabatara kuria ni turabatara kunyua okorwo ni wira tocio ndinaguo ni kuri hindi thia kandu ha njige kiria ndaiga thia ngoya ngacokereria wira-ini ndukoraga no gaciru no haria bitari undu ngingika koguo ni turahoya kunyitirwo ni inyui ona mahoya maingi muno na nigetha tutigane ona haria hakorwo hakirengwo rurira rwa maundu maria manakuria nigetha na ithi tuke twita ithui na ciana citu turugame na micii itu irugame na nigetha ona micii ya ciana citu na ciana cia ciana citu itikanabuatwo ni maundu maya mana guku thutha-ini. Namba yaku ya thimu ni ki? Namba yakwa ya thimu ni 0723 001 343. Riu ri hindi iria turakeranirie ri ni muraugire no mwende tukera mutungatiri nigetha oke ere ngai ciugo igiri ni undu wanyu niguo riu ni to ni ngukite na mutungatiri ni ngwenda mutungatiri oke nigetha nake oke arie ciugo cia ngai ciugo ciina hinya ciugo cia kumuhorithania na maundu maya maroho maya mamumaga thutha moru mari era-ini nake arikia gwika uguo ri na inyui ri uria murabatara gwika ri muthie mwike na ti undu muhuthu rugano ruru rwanyu ni ruritu mwathikiriria ti undu muhuthu oke arie ciugo igiri ahoe wona ahoya ri na inyuĩ muthi murute wĩra ũcio na nĩ njũĩ nĩ mũkuona Ngai na ti kawaida ona tũtirĩ tũikara thĩ rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũgoka na mũtungatĩri actually nĩ inyuĩ a mbere na tondũ mũrahoire ũguo rĩ na ithuĩ rĩ tuona wega twĩke atĩa rĩu rĩ Wangari we wĩriragĩria gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ waku wakinyĩte class K? Nĩ ndarĩ college. Nĩ warĩkĩtie nginya form 4? Ndarĩkĩtie nginya form 4. Warĩ college ya kĩ? Ndeka procurement ka college kĩhaha taũni. Haiya mũthuri waku mwaragia atĩa ũhoro wa kothi ĩyo yaku? Rĩu tondũ nĩ twagire mbeca rĩu anjĩra ndĩke ũhoro wa saruni tondũ icio niĩ kũhota kũrĩha. Na wambĩrĩirie? Rĩarĩ njambĩrĩri mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Cirabataranagia mbeca cigana? 3,000 o mweri. 3,000 o mweri? Ngwĩciria 3,000 o mweri mĩeri igana? Mĩeri 6. Mĩeri 6? Nĩ gũkũrĩhĩra mweri ũmwe. Thengio. Ĩtiguo? Kũrĩhĩra mweri ũmwe twarĩkia haha rĩ nĩ tũgũbangana tũcoke kambuni ĩyo ũraigua ngĩgweta haha ya mĩgũnda rĩ ya Diamond Keys acio matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũmuone mwĩna tata wanyu rĩ nao makũrĩhĩre mweri ũyũ ũmwe. Mweri ũmwe githĩ hau tũtirĩhĩte mĩeri ĩrĩ? Nĩ mũrĩhĩte mĩeri ĩrĩ. Ĩgatigara mĩeri ĩigana? 4. Mĩeri 4. Wona twarĩha mĩeri 4 rĩ mũthuri waku rĩ nake rĩ wona twarĩha mĩeri 2 rĩ nake mũthuri waku rĩ arĩhe mĩeri ĩigana? 4. Mĩeri 4. Kana hihi mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ ũrĩa wa wendi mwega ũrĩa ũngĩenda gũkũrĩhĩra mĩeri ĩyo yothe 6 ĩtiguo na ũrĩa ũngĩenda gũkũrĩhĩra mĩeri ĩyo yothe 6 tiga kũigua wĩna thĩna mũtungatĩri ndũkaigua wĩna thĩna actually ona ngwenda rĩu ũke rĩu ngwenda ũke ndiũ gũikara ha ngwenda ũke nĩ wangenia mũno tondũ woka wĩharĩirie ngwĩciria haha nĩho hega ngwĩciria tũbangwo no tũcenjanio wega woya ũguo tuona tũgĩcenjania nĩ ũguo no wangenia mũno mũtungatĩri na Ngai akũrathime ndiũ kana tũroneka ithuothe mũthuri Ngai arogwĩka maũndũ mega wakora tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ na bamĩrĩ ĩno ũyũ nĩ tata wao na nĩ njũĩ rũgano rũu no wakĩrũigua tondũ tũkĩrwaria ũkiumwo harĩa na ndakorwo ndoria mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ
nĩ mũhiku ndakorwo ngĩkĩmũria nĩ atĩ angĩenda akĩnjĩra nĩ athomete nginya form 4 na nĩ areka kothi ya procurement akĩnjĩra rĩu mararĩkania na mũthuri wake atĩrĩrĩ eke saruni tondũ nĩyo hũthũ na nĩ mĩeri 6 na o mweri nĩ 3,000 ndakĩmwĩra niĩ nĩ ngũmũrĩhĩra mweri ũmwe na ndamwĩra kambuni ĩno tũrũgamĩrĩire ũmũthĩ na ĩmũrĩhĩre mweri ũmwe na mwĩroreri witũ hihi ũrĩa ũngĩtwĩrorera rĩ angĩenda kũmũrĩhĩra mĩeri ĩyo yothe rĩ kana akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na procurement rĩ nĩ tũkũheanĩte namba ya mũirĩtu ũyũ wa thimũ na nĩguo ndacokera namba yaku rĩngĩ Wangarĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkũrĩhĩra rĩ no akũrĩhĩre tuo namba yaku ya thimũ nĩ 0704 704 363 186 na mũtumia ũyũ nake rĩ nĩ tata wa Wangarĩ mamu wao ũmũthĩ ndauma kuo nĩ gũthiĩte wĩra gũkũ nĩ kũheo mahetwo ndakwĩra ũguo briefly tondũ nguona gũgĩthoma maandĩko harĩa nake no mũndũ ũgereire mathĩna maingĩ na rũgano nĩ warũigua na eroreri aitũ especially atumia arĩa mena mahinya na arĩa mehotete atumia no aitũ nĩ our sisters itũ nĩ maragerera mathĩna maritũ na rĩu nyina wa Mwangi nĩwe ũrũgamĩrĩire mũciĩ wao wothe maũndũ macio maku makwagu kana gwa cũcũ nĩwe ũhũragĩrwo thimũ na onake hihi mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna ũhoti na angĩenda kũrũgama nake no nyende ũcokere namba yaku rĩngĩ wa Mwangi no tige kĩeha Ngai witũ nĩ mũthingu 0723 001 343 ĩyo nĩ namba ya nyina wa Mwangi na tondũ mũtungatĩri nĩ oka niĩ no nyende mũtungatĩri ona itaramba gũkũnengera rĩ nĩ andũ aingĩ no matwĩroragĩra ndona ngĩandĩkĩrwo message haha ngorio procurement rĩ yarĩ ya mbia cigana twalihaga pasemita ilikuanga nini 60k 60,000 na ni semester cigana ndio dekaga ya mbere ilikuwa deep so nikimaliza hiyo nilikuwa nifanye exam ndio nilibakisha kulipiwa na baba ilikuanga 30 sasa vile pesa ilikosanga nikaachana nayo ye 30 ndio wekete semester imwe rĩu nĩ kĩgeranio ndekaga nĩgetha ũthiĩ semester ĩngĩ na warĩ wĩke semester cigana ndekaga 2 ũrĩkie ũguo wabataraga ciringi 60 maita merĩ icio no 120 kuongerera ingĩ cia kĩgeranio kĩgeranio kĩarĩ 30 ũguo igeranio nĩ igĩrĩ 60 plus 120 icio cigoka 180 Ngai witũ nĩ mwega ndũkamake tũkuga atĩrĩrĩ tondũ eroreri aitũ nĩ maraigua ũguo tũrauga rĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ mũthingu kairĩtu na Ngai nĩ mwĩhokeku na tondũ mũtungatĩri nĩ oka rĩ nĩ ngwenda tũmũhe ihinda nĩgetha tũrĩkie nake arie ciugo arĩrie baba witũ ũũ igũrũ wa Mwangi na reke ngwĩre wa Mwangi ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa atĩ no nginya gũkue mũndũ ariũkio atĩ nĩgetha twĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai no ũguo tu ũrabucia nĩ kũratũma nyone nĩ kũrĩ Ngai ũguo tu ũrameria mata nĩ kũratũma niĩ menye nĩ kũrĩ Ngai ũguo mwana ũyũ arĩra ena kĩeha agĩtia ithe ũcio nĩ ũndũ tu wa gũtũma niĩ menye nĩ kũrĩ Ngai tondũ Ngai ũcio rĩ nĩwe watũmire ũrĩa tuĩke ithe wa mwana ũyũ na nĩgetha mwana ũyũ aciarwo na nĩwe ũratũmire mwana ũyũ ahurũke mwana ũyũ age kũhurũka mwana wa nyina arahurũka Ngai aronire ũrĩa ahurũke ũyũ atigwo tondũ mwana wa nyina na mũndũ ahurũkĩte rĩ ũrenda kũnjĩra mwana ũyũ akoragwo na stress cihana atĩ twarie matũconore ngoma ũũ nĩ ciana iria ciagaga toro ũũ nĩ nyina ndarĩ na gwa gũikara mwana wa nyina nĩ arahurũkire ena mwana ũũ nĩ mwana akagĩa mwana no thikĩrĩria na gũtirĩ ũndũ tũkuga tondũ irathimo cia Ngai nona kana kau gaku Wangarĩ na ũthikĩrĩrie kau gagatuĩka gĩtonga kĩnene bũrũri ũyũ wa Kenya na ciana iria ingĩ Ngai egũkũhe tondũ Ngai witũ e muoyo ngwenda twĩtĩkĩrie mũhunjia na gĩtĩo atũhe ciugo cia ndagĩka 2 tũhoe Ngai muone muohorithio na inyuĩ muohorithio mũthiĩ mũrũmĩrĩre maũndũ marĩa twamwĩra haha agu kana acũcũ na baba na mami
mahia ni uhoro uria kwagirire Nima. na nyina muthi na njira ya Amen. mutungatiri. Amen. Karibu sana. Asante sana. Yes. Ngai ni mwega. Hindi cio. Nyitira haha ni nje guthomagira. Ni guthomagira. Ni ngenete. Ni tondu wa gukinya thiini wa channel eno. Yes. Yanikio kiigaga. Yes. Na ngagoca Ngai. Amen. He rwimbo ruinitwo hindi imwe. Na muini ucio ni turi mwena nawe. Aigite ati mwathani ndageragira njira imwe. Aca. Hindi ria aroka kurathima. Atheru ake. Yes. Mwathani ndageragira njira imwe. Hindi ria aroka kurathima atheru ake. No agere kuri nderi cia rĩera-inĩ. Ririkana Elijah na Mahuru. Etagwo Nyambura wa Hothea. Mũrata wakwa mũno wa Naikuru. Yes. Rwimbo rũu nĩ ndĩrwendete tondũ nĩ rwa ihinda rĩrĩ. Yes. Atĩ mwathani ndageragĩra njĩra ĩmwe. Aca. Hĩndĩ ĩrĩa aroka kũrathima atheru ake. Na kũrĩa kũhitharu mũno na ikũrũkaga. Kũrĩa kũriku mũno na kũrĩa gũtiganĩrie nĩwe wetwaraga. Yes. Atĩ ona marega gũthiĩ we nĩ athiaga. we nĩ okaga. Amen. Ona aciari marega kũrathimana we nĩ arathima. Tondũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Yes. Melikisedeki. Yes. Mũnene wa thayũ. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa mwaria ciugo icio nĩ harĩ ũndũ Ngai anjarĩria. Ndaigua ta mere Melikisedeki mũnene wa thayũ e hamwe nao. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ no nginya twambe tũgĩe na thayũ rĩu. My sister. Yes. Gatwa Mwangi. Yes. No nginya twambe rĩu tũgĩe na thayũ na tũgĩe na muoyo. Yes. Mbere ya maũndũ mothe. Thayũ na muoyo. Thayũ na muoyo. Na kĩĩrĩgĩrĩro. Yes. Icio nĩ itũragia mũndũ. Amen. Mũndũ angĩakorwo nĩ thayũ ona gũkuĩtwo ona kwĩna ndwari no akoimĩra. Amen. Mũndũ angĩaga gũte kĩĩrĩgĩrĩro ona gwĩna thĩna no akoimĩra. Yes. Rĩu ciugo icio ciambe imũigane. Yes. Tondũ ngoro cianyu nĩ hũrange. Amen. Mũrĩ atihangie mũno. Yes. Na kĩo kĩrĩga thĩinĩ wa Hosea 6 atĩ Ngai nĩ atihanĩtie no no gũcoka gũtũha nĩ atihanangĩtie mũno no nĩ gũcoka gũtũha nguraro. Nĩ ndĩrenda ũmũthĩ mũgĩe na wĩtĩkio atĩ tũgĩthiĩ kũhoya to kũhoya tu. Aca. Ithuĩ tihoyaga mũtugo. Aca. Aca. Nĩ twendaga kũũria Ngai tũrahoya atĩa na tũrenda atĩa. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũgĩa na imani. No ambe wĩtĩkie atĩrĩ gwitũ nĩ kũracenjia tondũ he maũndũ merĩ ndaigua marĩte mũciĩ wanyu. Yes. Maũndũ merĩ. Yes. Na no nginya tũmokĩrĩre. Yes. Na twarĩkia kũmokĩrĩra makinya macoke moyo. Amen. Tondũ nĩ harĩ na kũhoya na inyuĩ makinya marĩa magĩrĩire rĩu mũkĩre. Yes. Tondũ mũtirĩ akuũ rĩngĩ mũrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩo kĩrĩga thĩinĩ wa thimo nĩ kaba ngui ĩ muoyo kũrĩ mũrũthi ũkuĩte. Angĩkorwo mwĩ muoyo tondũ rĩrĩa nyuma harĩa ngĩthikĩrĩria Ngai anjĩra ngoma ĩrĩa nene yambire kũmũnina muoyo. Ikiambe kĩmuonia mũrĩ athĩni mũrĩ athiru mũrĩ ciana cia gũthira mũrĩ ciana itarĩ kĩene no tiguo kũrĩ. Korwo no mũhingũrwo maitho nĩ Roho Mũtheru mwĩ ciana cia ũthamaki mwĩ ciana cia ũtonga. Angĩkorwo haha tũikarĩte nĩ hanyu haha ũguo ta imagine menyai kuma ũmũthĩ he maũndũ maracenjia. Nduma ĩrĩa yarehirwo mũtũrĩre-inĩ wanyu nĩ ĩrathiĩ tondũ nĩ nduma ya mũkunĩkire nĩguo Ngai oiga. Tondũ he maũndũ merĩ ndĩrenda twarie na ihenya mũno nĩguo tũhoe. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa kĩhumo gĩa kwanyu. Na to kĩhumo gĩa kwanyu nĩ kĩhũthũ mũno tondũ nĩ mũkĩũĩ na no mwaranĩrie. Kũrĩ andũ twahoera haha thĩinĩ wa nĩkĩo kĩigaga channel ĩno matoĩ kwao na mataranagĩria matoĩ ithe matoĩ nyina matoĩ cũwe. No inyuĩ mwĩna bahati mamu wanyu eho baba wanyu eho cũcũ wanyu eho guka wanyu hiho na mbarĩ cianyu na mamaguo. Ũhoro wanyu nĩ mũhũthũ mũno. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ gũikara thĩ ũguo woiga ndaigua woiga na ndũkagũagwe ũndũ-inĩ ũcio. Rĩu gũthiĩ gũikarwo thĩ kwambe kũmenyeke atĩrĩrĩ gũtarĩ ngũĩ na gũtarĩ mbara. Kwambe kweherio amoranirie kĩ mamu wanyu nĩ mwega na baba wanyu mwega mamu wanyu nĩ warĩ mũru tondũ mwarehe maũndũ mau mũtigũteithĩka. Rĩu nĩ mwambe mũthi mwĩtĩkie atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu twĩ ciana rĩ nĩ ithuĩ tũrarĩa thĩna tondũ nĩ maithe maitũ marĩa thabibũ ndũrũ ithuĩ rĩ ithuĩ tũraigua thithi magego. Mũikare thĩ mwambe menye rũracio rũrũ rĩ rwakinyire nginya ha tondũ akorwo kũrĩ kĩndũ kĩrarĩa bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ rũracio.
na ndari uguo ta muthinjiri na ndari uguo ta munabii wa Ngai ndinari uguo ngitigagira tondu na ndi muthinjiri no nginya ndaci ndi munabii no nginya ndaci na ingiria kindu kia mundu ndiga kindu kia muiritu wakwa itaraciirie nyina ni ndanina muiritu wakwa na aciari atumarĩrie kamburi witu tondu ni marakuithia ciana mirigo miritu muno aciari mũgaciara ciana mũgacoka mũgaciũraga niki no koroku ndutige kuria kindu kia mwana akondu aire nyina nduikare thĩ na ciana ici ucira ndiaraciirie mamu wao mangĩkĩmũraceria kamburi ona muthuri akiaga indo cingi katia na nikio aciarire ona ni ciuma rũracio-inĩ gũthoni ũyũ igathie uyu ungi uyu no aracirio ithia cio atware ku nigetha maundu maya meke atia tondu Ngai enjira ucio niguo ndure wa mbere ruracio ni ruraria kwanyu tondu ni mwagucaniria haga kumenyeka uria harathi undu ucio ngiri ta tuthomere thiini wa maandiko Mathayo o hau Mathayo 2 muhari wa 7 tondu hena roho wa uchawi na niguo uraruta wira na hukia iroto aria maturite maruite na kioneki kienyu na destiny yanyu aria maramurira ciana imiaka 18 no nginya tumarume my brother ona mariko maiga murogitha kana tura muoyo na ikonde kugaruruka erire umuthi Ngai witu ni amwanange na ndiru nake thiini wa ritwa Jesu Kristo amen. Mathayo nĩ igĩrĩ kwambĩrĩria 7 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11 11:06 rĩu gatirĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo Herode agĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho amina agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire akĩmatũma Bethlehemu akĩmera thiĩ mugatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau. Herode agĩtũma andũ na ndamatũmaga kĩa wega no nĩ kũigua aiguire Jesu mwathani nĩ aciarwo na akĩmenya ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ ũgũka kũnjũkĩrĩra koguo ndanatũma andũ thiĩ muone gakenge harĩa gakomete nĩgetha ndĩkahe kĩheo. Muoroto wa Herode ndwarĩ kũhe gakenge kĩheo. Reke ngwĩre kambũri ũmũthĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ no ũratũrĩra rũrĩrĩ nĩ andũ arĩa mena ũiru mahandĩtwo mbeũ ya ũiru thĩinĩ wao. Mũndũ ũngĩigua nĩ wahikire aceretu na oke na iria atũmĩtwo nĩ Herode na oke na iria na nĩ ndaigua nĩ waheirwo kana. Mundu ũngĩigua nĩ wagũrire ngari tu oke na iria ucio nĩguo thamaki ũrĩa ũrarĩa rũrĩrĩ rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndaigua Ngai endagia bamĩrĩ ĩno nĩ kũrĩ Herode wĩ hitho-inĩ ũtũraga amũrĩkaga iroto ciao ũtũraga atwaranaga nao mahika akarũgama magĩa ciana akarũgama maiga mawĩra akarũgama na no nginya tũkĩrĩre ngome ũmũthĩ no nginya tũkĩrĩre ngome ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aukie cio iroto andũ matũmĩtwo nĩ Herode nĩ ũndũ wa gakenge ge thĩna he ciugo ciaririo nĩ mwarĩ wa ithe witũ oiga ithuĩ twarĩ mbere mami na baba matanatigana koguo he ritho rĩa gakĩrĩa Herode rĩonire gĩikaro kĩao he ritho rĩonire gakenge na rĩgĩtũma na rĩtũthiĩ tũgakone na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ucio watũma tũke gĩikaro gĩkĩ amũkĩrai kuohoro amũkĩrai kuohoro amũkĩrai wega wa Ngai ũrekerie maandĩko macio ĩkauga atĩrĩrĩ na mwakona cokai muhe ũhoro mũngĩkona rĩ mũtiũke mũnjĩre harĩa makinyĩtie gwaka gũkĩrĩ andũ mandamanaga na mwako waku oke tu thiĩ muone nyũmba ĩkinyĩte ha na nĩkĩo nyingĩ ikinyaga lento tondũ he mũndũ ũgĩita mahiga kurudia kirori ũgĩita mahiga he mũndũ wa ndamana atĩ mwakona rĩ gĩthiĩ mũndehere ũhoro nĩgetha ona niĩ ndĩgathathaie no muoroto ti gũthathaia no nginya andũ a Ngai mokĩre ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa channel ya nĩkĩo kĩigaga no nginya ũkĩre waiga wĩra menya Herode nĩ arawona wahika na weka ũhiki ti ũthondeka nĩ ũndũ mũnene mũno weka amba wĩta mũthĩnjĩri arie kiugo igũrũ rĩa kĩhiko kĩu amba wĩta mũthĩnjĩri ng'ombe-inĩ icio icio rakama ũguo ũgĩtotoraga ũgĩtwaraga ndĩri na matoo he Herode ũkũgera hau icio ng'ombe nĩ igũthira cimbe mĩkamo tondũ nĩ ekuga thiĩi mũmenye ĩroima rita cigana thiĩi mũmenye Herode arotoma roho wa Herode ũrotoma thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu tũrekerie tũhoe my brother thiĩ ngagaturĩrie ndu thiĩ ndĩkagoce moka menyihĩtie mũno
ona ndangĩthondeka atĩ oka gũkanina akũragia Wambũi atũraga na nĩ ndĩcirĩtie ũhoro wa Wambũi mũno mathomaga na kairĩtu gakwa nayo ũkeritũrũra Herode ukamwĩra Wambũi atũraga diaspora, Wambũi e Dubai, Wambũi e UK, Wambũi ona nĩ arathire Saudi, Wambũi akaringĩrwo nĩ kĩũndũ Saudi agoka gũkũ imbĩte ndaigana ũũ agoka gũkũ mũnyarirĩku mũno tũraririe na mũirĩtu ũngĩ wĩ Saudi Arabia aranjĩra mũndũ wa Ngai niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndaikĩirio roho wa kũimba mũtwe araimba ironda mũtwe othi nĩ athire na akiumagario no ndarĩ wĩra arĩa aruta my brother mũndũ ũraima mahira kĩongo nĩ wĩra ũrĩkũ angĩruta nĩ ndĩrahoire na mũirĩtu ũcio mũno mbica ciake ndĩnacio aciaruo mũno kairĩtu gatarakoma koimire Mũrang'a gathiĩ Saudi Arabia no gũkinya kũu gagĩikĩrio maronda mũtwe aruti wĩra akandĩki makambia kuga nĩ nyau ĩkũu ĩkeherio nĩ arajanga ya nyau mahira moimaga kĩongo ehaga gĩkũbia kĩigana ũguo nĩgetha kĩnyue mahira nĩ Herode wa kwao Mũrang'a kana Moro waiguire mwana wang'ania nĩ haica ndege spirit ĩrĩa ĩrarĩ andũ aya Ngai anjĩra nĩ spirit ya ũiru ĩrĩa maikĩrĩirwo nĩ Herode wa kwao ĩwe ĩngĩ nĩ ya gũikara thĩ mamenye rũracio harĩa rũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ macoke manyitane moko othe methe mũthĩnjĩri amarutĩre igongona marathime tondũ ũmũthĩ nĩ twahoya no ti igongona twakĩruta twahoya nĩgetha njĩra ĩhingũke njĩra yahingũka ĩtai mũthĩnjĩri mũnyite igongona mwĩ ta bamĩrĩ mwĩtigithanie na maũndũ mangĩ mwĩeherithanie tondũ maandĩko maigaga igongona rĩingatagwo na igongona mũndũ angĩgathiĩ ũgo-inĩ anyite igongona thiĩ ũtinda ũkĩmbabaĩka ũtithio kiuga ndĩagwo nĩ ng'ania na he kaũndũ tũrerathikĩrĩria tondũ kũrĩ andũ maiga njiguaga nyau ĩkĩranga gũkũ no nĩ oiga we wĩkaga atĩa nĩ ũiguaga no ndũrĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩ gĩkuũ gĩaku kĩrabangwo nĩ ũiguaga gũgĩkinyangwo no ndũmenyaga nĩ mũthuri waku ũraingatwo rĩu gĩtũra mũthuri nĩ athire ndiũ nĩ atĩa ũgũtũra na story amuka hapa nginya ũkĩre ta mũndũ ũraikarĩte mĩaka 38 mũthuri nĩ ahe ũhoro wake no mũndũ arĩ ndikuga arĩ mũgĩ kana arĩ mũkĩgu no arĩ na ũrimũ tondũ mĩaka 38 ti mĩaka mĩnini ona no korwo nĩ tũrakinyia mĩaka agĩtio mũndũ agĩtio ona kũgaragara onake kũgaragara kana arata kana kũgaragara ona nĩ agĩ mũrata no enjitore o mũthenya ndĩkiritaga ndagĩka 10 mĩaka 38 ndangĩakinyirie harĩa kũrĩ andũ me handũ mĩaka 38 njiguaga nyau njiguaga mbĩa no nginya ũkĩre Ngai anjĩra mũkĩre tondũ nĩ muonete na mũkaigua na nĩ mwĩrĩtwo life kwĩ indo ciathikwo harĩa no mũtirĩ mũrĩa makinya ndĩrenda tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe rwa mahoya twambararie Ngai witũ tuone ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo haleluya amen amen rwĩmbo nĩ mwathani mũnene na mũthwaga njĩra-inĩ ũiĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ nake thĩ mũrĩithia gakena oima rĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe agĩthaka-inĩ oima nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakeye thĩ Ngai nĩakoraga nduĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara nĩehumbĩte nguo oima ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakeye thĩ
Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, nĩnjoka mbere yaku Mwathi mwega Ngai witũ, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, o niĩ waitĩrĩirie maguta na ũkĩamũra, nĩgetha ndungatagĩre andũ aya Mwathani, wanjĩrire thiĩ ngohorithia arĩa mohetwo, hĩndĩ ũrandutire hatĩka-inĩ Jehova, Ngai witũ na ũranduta ICU, nĩũranjarĩirie Baba, nĩũranjĩra ngohorithia andũ aku, andũ aku nĩ maikĩirio mbara, nĩgetha ona niĩ ndũgame, nĩgetha ndĩmahũndũre mbara icio, nĩndaiga bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, nĩmarĩrĩte mũno Ngai wakwa, nĩmanyarirĩkĩte mũno Baba, mathiũrũrũkaga Ngai, gũtirĩ ũndũ umithio monaga, ona nĩmaninĩirwo nginya ciana ciao, nĩ Herode Ngai wa kĩgongona, thĩrĩti ya uru nĩyaharũrũkire, ũcawi nĩwaharũrũkire, roho wa nduma nĩmaikĩrĩirio, nĩgetha matũrĩre thĩna Ngai, nĩndaharũrũka Baba, nĩndaria ciugo Ngai, ndungata yaku Baba, Baba Ngai ũromohora, ũromaririkana kuma ũmũthĩ, ũromahingũrĩra mĩrango, validation Father, Mungu refinite redemption, Baba shuka kwa mawako, Ngai wako harũrũka mĩtũrĩre-inĩ yao, harũrũka maiguĩre tha, harũrũka Ngai ũmeka wega, thĩrĩria ũrĩa marĩrĩte Ngai, thĩrĩria maithori mao Baba, thĩrĩria kĩrĩro kĩao, thĩrĩria ngoro ciao itũraga thĩna-inĩ, Jesu witũ ringwo nĩ tha Jesu witũ, waririkana mũtharaba-inĩ, waririkana ruo wacemanirie naguo, waririkana Goligotha, waririkana mũguĩ wathecirwo, waririkana haro wahũrirwo, Jesu witũ ũroringwo nĩ tha, nĩ ũndũ wa ndungata ici Baba, ũmarĩhĩre thirĩ Baba, magongona ma thĩna, magongona ma mbara, magongona ma ikuũ, magongona ma mĩrimũ, nĩtwamokĩra rĩu, ũria kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, ũromatũgĩria ũromeka wega, ũromaikaragia Jehova Ngai, ũromatungataga Baba, nĩ tondũ wendo tũndũragwo nĩ hinya, Mwathi mwega ndamatiga harĩ we, nĩgetha ũmaraithagia Baba, ũmekage wega Ngai, wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen. Mungu ambariki sana, amtendee mema, thiĩ mwamũkĩre wega wa Ngai, na mwamũkĩre irathimo cia Ngai, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũririkanwo, Ngai aromwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno. Amen. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, niĩ nĩ nyonete Ngai, na nĩ ndĩrona nĩ tũkũruta wĩra mũnene wa Ngai. Hallelujah. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya, Ngai atũteithie tũthiĩ kũrĩa guothe twĩtĩtwo, kũrĩa arĩa marenda gũka mĩtambo-inĩ ĩno makaremwo nĩ kũmĩkinya. Ũmũthĩ nĩ tũkire Naivasha na nĩ tũrabatarania gũthiĩ Moro, na nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka nĩ tondũ wa ũguo ũratũhoera maũndũ mega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũgũkinyĩra, hihi angĩkorwo ena ũndũ angĩenda kwaria nawe kana no ende gũgwĩta nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa angĩenda kũrutĩrwo rĩ, niĩ no nyende ũheane namba yaku ya namba yakwa ya thimũ, mũroreri wa nĩkĩo kĩigaga, nĩ hũthũ mũno, 0721 96 10 1047 0721 96 10 1047 Apostle Kahonoki. Na mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kambuni ĩtũhũrĩire thimũ rũcinĩ, twĩ na mwanake mũrata wakwa ũrĩa ũnjoyaga mbica ici etagwo Jefferson, matũhũrĩra thimũ rĩ, maratwĩra no mende gũka mĩtambo-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ maiguĩte tũkĩheana mathĩna maitũ. Actually rĩrĩa tũcemanirie nao matwĩrire kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩo mekũrũgamĩrĩra ngarama, megũtinda na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ nyonete ũhoro ũcio, na nĩ endia a mĩgũnda metagwo Diamond Keys, matongoretio nĩ director wao wĩtagwo Fini, mena mĩgũnda kũrĩa Kamuru, Ruiru, Rwai, Malindi na Diamond Keys ndũrathiĩ na kĩmanjĩka kĩa mbia, bata nĩ ũkorwo na kanyamũ o kanini tu. Na by the way mĩgũnda yao yothe ĩna taitũ, ũrathiĩ ũkao wabici na namba yao ya thimũ nĩ 0714 39 88 88. No tũraheana namba ta icio na tũgakena nĩ kambuni ta icio nĩ ũndũ wa andũ arĩa arĩmi anini ta ithuĩ nĩ tũrenda tũmĩgũnda, at least yani ndĩrakũnyita wega, ũroiga ũngĩigĩrĩra o kĩndũ kĩnini
tutu tungi ni urirehaga o kahora tutu tungi ni urirehaga o kahora na ni hega tondu riu ri kwi mundu wa mugunda akamaka akori mugunda na umama milioni 10 riu ni ngaruta ku milioni riu ri no igatiriri ungiigirira kanyamu kanini ni uguthie na mbere na ni ukuneo mugunda ni na mbere na kuria guku kwa Diamond Keys na no jokera namba yao ya thimu ni 0714 39 88 na yo namba itu ya thimu guku mitambo ni andikio kiigaga ni ngoretwo ngimeheana muno ni undu wa mundu ungenda kurugama na ithui na ndingiriganirwo ni mwanake turutithanagia nake wira mutungatiri etagwo Jefferson Jefferson Muthoni na muiguaga no tuaga nyimbo citu mothoni maitu mohiki birthdays mathikoro tukihoya andu makue ni mwanake utari ngarari ona rire itari na indo anjiraga we ni tuthie wona indo ni ugwika atia na no nyende kuheana namba yake ya thimu ni undu wa mundu ungienda wira mwega mundu wina event mundu wina event ini angioerwo video namba ya Jefferson ya thimu kana muini othe ungienda gukorwo ni renda kuina nenda kuya video na ndai na mbia no arie na Jefferson ni 0723 22 44 55 ni namba huthu muno mucoke muthi channel-ini itu matunda muthaira ndamwihoya ndamugundira tharutia ndi kamera-ini ino thi channel-ini itu musubscribe mushare mucoke muraiki mucoke haria thimu twandikire thamaji mutungatiri okage maingi ucoke ufuatithanie ugi atiriri nyina wa Mwangi na wa Ngariri miturire yao ni ya cenjia thiini wa ritwa ria Jesu amen Ngai aromurathima asante amen yes